Gĩtikana kĩrionganya nĩ marĩ ya njira Njagĩira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro. Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya ĩ mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina arĩkagĩria ũka-inĩ kana makanga-inĩ na kũu atuĩkĩte thia arĩaga kĩũgaga. Umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Umai umai andũ aitũ njamba citũ na mũmenye thũmbĩ na nyaga nĩ citũ. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Mwene nyaga ikũrũka na ũtheri waku bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku. Eni andũ mena ũmenyo na athuri marutĩte mbũri ithatũ bũrũri no ũgathiĩ wega wa mĩri. Kagoke inde mwire kuigua niwe wetereire matatu getererai tuthie tugethe wira na niwe warĩ koigi ũkĩrurumĩrwo nĩ aciari. Nyakũra ndĩkĩonaga mũhĩti mbura ngwĩre mũregi mataro marĩa kũrũ ndericaga ĩ atĩ nĩwe wagũire na nĩguo watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo. Ĩnĩ aciari aya etagwo Joseph Kariuki wa Kĩarũtara rwĩtagwo nĩwe werĩire aikirie kwĩhanda thaa inya tondũ tiketi ndekeire peke yake mũciĩ ũtugino tana Inooro FM harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Nĩ Saturday na nĩ Saturday ya tarĩki 8 mweri wa 11 mwaka mũthikĩrĩria nĩ wa 2025. Watinda atĩa? Nĩ ũtindie mwaki nĩ umagarire kana watinda oro mũciĩ gũthiĩ mambura gũthiĩ ũthoni gũthiĩ ũhiki gũthiĩ gũcera. Rĩu karibu karibu sana mathaa manakinya haha na mũno mũno mũthenya wa Juma ũkoragwo arĩ gĩthaa kĩahutia mũndũ karamu gaku ibuku na kĩndũ gĩtagwo Bible nĩcio ũrabatara nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa Ihutia Mũndũ University. In the meantime ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũ Inooro FM session yaku kona tu live mũno Facebook page itũ ĩtagwo Inooro FM tu live YouTube kũrĩ Inooro FM thiĩ kwa SMS kũrĩa kwa 22989 abandĩke register reke tũmenye we wetereire university ya Hutia Mũndũ mwena ũrĩkũ 22989 kau nĩ kũndũ gwĩtagwo SMS. No mbere ya tũingĩrĩte kĩrathi tũkwamba kũnyitanĩra na Jeff Muga wa Waithĩra nĩguo tũmenye ũrĩa gwatinda Kenya na kũraya na Kenya. Thutha ũcio kama kawaida gĩkorwo gĩgĩthaa kĩahutia mũndũ ĩra mũrata erĩ mũrata niĩ wa Karĩndĩ na mũthikĩria niĩ ndĩ mwega ndatinda thayũ ndoka tũthome ndoka tũnore mũciĩ. Nĩ thaa inya cia ũtukũ. Good evening gũkũ nĩ kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro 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 FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ matarĩirie ũrĩa maraherithagio nĩ maabitha mbirarũ arĩa maramanyitĩte mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda. Akenya amwe kwendekithia kamĩtĩ ya NCIC ĩteanĩrie makiuga gũtirĩ wĩra ĩkoretwo ĩkĩruta, na rũhonge rwa borithi nĩ rwarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. We have been kept by the military in Uganda under the Special Forces Command. We've not been eating for about 14 days. The current regime Kenya, the Gen Z fear. Uthamaki wothe urokira uria uturaga ho koragwo ukigwa hau niho mbarekire irio. Inyuĩ anake na airĩtu mũtigetigĩre ũtongoria. Mwona mũthuri hau arũgama hau kĩmũndũ kĩnene kĩna nda nene ta ĩno yakwa mũkaigua guoya. The biggest problem we have is NCIC. It's a toothless bulldog. Ona iwe disbandwo tondũ nĩ mũrigo kwĩ Wanjikũ. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ĩtheranĩte. Ahũranĩri ihoto cia mũingĩ a gũkũ bũrũri-inĩ Bob Njagi na Nicholas Oyo nĩ matarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa maratũngagio kambĩ-inĩ ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa marahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe nĩ mbirarũ cia bũrũri ũcio. Makĩaria kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta thutha wa gũkinya gũkũ mũciĩ wa Nairobi kuma kaunti-inĩ ya Kisumu, maugĩte President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũraingĩrĩire nĩguo marekererio nĩ mbirarũ iria iramanyitĩte mĩgwate. Mwandĩki wa Inaina wa Kamũkwa nĩwe ũratũhinyĩria icio. 38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this under the Special Forces Command. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. But thank you so much for your solidarity. The kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. Nĩ mũteteri wa ihoto cia kĩũmũndũ Bob Njagi agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa maragereire bũrũri-inĩ wa Uganda, akiuga atĩ maranyitĩtwo mĩgwate marĩ oiki nĩ mbirarũ cia bũrũri ũcio kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Kasenyi mũciĩ-inĩ wa Entebbe. We have to go for some medical attention a bit. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Erĩ acio mararekereirio mwena wa Busia mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Uganda thutha wa gũkorwo matoĩkaine kũrĩa marĩ matukũ-inĩ 38. Famĩlĩ ya Bob Njagi ĩtongoretio nĩ Karen Kĩarie ĩgĩtarĩria gĩkeno kĩao na kũgathĩrĩria thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa kũnyita itemi inene harĩ gũtigĩrĩra atĩ erĩ acio nĩ monekana na gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. So nashukuru kwa sababu yao kuachiliwa, wako wanaonekana wako na afya, but they are traumatized, na pia kwa sababu ya kukaa kwa siku nyingi na walikuwa wameteseka kidogo. Tulikuwa tuna hofu sana, tena pia propaganda zilikuwa nyingi kwa kusema kweli, kwa tunasikia kuna wenye wamepigwa, wamekufa, kupigwa wamepigwa, lakini hawajakufa. Erĩ acio morire mathiĩte bũrũri-inĩ wa Uganda marĩ na itanya rĩa kũnyita mbaru mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio Bobi Wine, ũrĩa nĩwe mũng'ethanĩri mũnene wa President Yoweri Kaguta Museveni gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩrĩgĩrĩirwo kũhanĩka mwaka ũkĩte. Ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia kĩũmũndũ cia Kenya na Uganda hamwe na famĩlĩ ciao nĩcio ikoretwo igĩtindĩkĩrĩria thirikari gũkũ Nairobi na Kampala Uganda gũtigĩrĩra erĩ acio nĩ marekererio. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ngwatanĩro ya makanitha ma kĩroho rungu rwa gĩkundi gĩa Pentecostal Voice of Kenya hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihinyĩrĩirie thirikari ya Kenya ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro cihotomie wongerereku wa ciĩko cia ũkĩrũki wa ihoto cia mũingĩ mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ. Maikĩte rĩtana rĩu thutha wa ahũranĩri ihoto cia mũingĩ kuma gũkũ bũrũri-inĩ Bob Njagi na Nicholas Oyo arĩa marahingĩrĩtwo kwa ihinda rĩa thikũ 39 kambĩ-inĩ ya mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda kũrekererio ũmũthĩ. Na tore Sam Njuguna aratarĩria ndeto ĩyo nĩ ĩtumũrĩte marakara maingĩ, ciũria nyingĩ nacio ikĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ ũgitĩri wa Kenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa irathĩro rĩa Afrika. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, ngwatanĩro ya atungatĩri a makanitha ma kĩroho rungu rwa ngwatanĩro ya Pentecostal Voices of Kenya ĩthingatĩte thirikari ya bũrũri wa Kenya hamwe na ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro gũtacũkia makinya ma kũrĩmĩra ihoto cia ũmũndũ na wĩyathi, amu kwa ihinda rĩu nĩciĩtumĩrĩire mũtugo wa gũkĩrũka wĩyathi ũyũ. Rĩu tũgakĩona ta kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno wa thirikari wa mabũrũri maya matatũ thirikari-inĩ ciothe. Atungatĩri aya matarĩirie nĩ ndeto ĩrĩ na kĩeha kuona Akenya erĩ Bob Njagi na Nicholas Oyoo maranyitĩtwo mĩgwate na kũhingĩrwo kambĩ-inĩ ya kĩmbirarũ ya Kasenyi bũrũri-inĩ wa Uganda ihinda-inĩ rĩa thikũ 39. Maraikarire bũrũri wa Uganda mweri mũgima thikũ 30 matoĩkaine, ona thirikari ĩtakwaria, ona thirikari ĩtakuga igũrũ rĩao. Maya maroka rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ itarĩirie kĩgirĩko gĩacio nĩ mwerekera wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro kũhotomia wĩyathi wa kwĩitũrũra, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ igeria rĩa kũhũndũra mabũrũri maya thĩinĩ wa wathani wa kũigĩũterwo. Ngwatanĩro ici ikiuga mwerekera ta ũyũ ũngĩaga kũgirĩrĩrio waya kwĩhĩrĩria na gũtambio ona mabũrũri-inĩ mangĩ thikũ-inĩ ciũkĩte. We are afraid that if these trends continue, it may not going to be easy. Bob Njagi and Nicholas Oyoo could happen to any of us standing here today. Ngwatanĩro ya Amnesty International ĩkĩhithũria kũrekererio kwa erĩ acio kũraumanire na President mũhurũku wĩra Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra. There were a lot of complex negotiations that took place. Rais mstaafu, kwa kuwa haya bila intervention ya Wakenya wengi hatungeweza. Kũringana na mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ wa Uganda Bobi Wine kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri acabithĩtie rũrenda-inĩ rwake rwa X, augĩte Njagi na Oyoo maikirio ngono nĩ ũndũ wa gwĩkinyia mũcemanio-inĩ wake wa kĩũteti, akiuga makoretwo magĩtũngio ihera iritũ kambĩ-inĩ ya kĩmbirarũ bũrũri-inĩ ũcio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa mũtongoria wa kĩmbirarũ Muhoozi Kainerugaba ũrĩa nĩ mũriũ wa President Yoweri Museveni. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tene indo cirokaga kwa ũingĩ mũno thoko, mĩrigo ĩrarĩ mĩingĩ, thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao gũcross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Thutha wa ithurano cia bũrũri tũrigainĩ wa Tanzania kũrĩka, rĩu bũrũri wa Kenya werekeire ithurano-inĩ nini icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ũyũ, na ithurano icio iria irarĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ cia gĩturwa kĩmwe kĩa ũseneta, iturwa 6 cia ũmbunge na iturwa 16 cia gĩturwa kĩa MCA. Gĩkĩ arĩ kĩgeranio kĩnene kũrĩ mĩahũ ngũrani ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathima na icoka mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Gĩthui wa Wairimu nĩ aratarĩria. Kambeni cia ithurano nini cia seneta wa Baringo, abunge a icigo cia Banisa, Kasipul, Magarini, Malava, Mbeere North na Unguja na ma MCA a wodi 16 nĩ inyitĩte thing'a. Ithurano ici irehete hamwe ciama ngũthi bũrũri-inĩ ciothe ikĩnyotera kũiyũkia ũhotani ithurano-inĩ ici. Ukiwaona waambie mambo bado, wache kimbelembele, wache kiherehere, wawache perepere. Sababu za kuwashinda tunazo, uwezo wa kuwashinda tunao, nguvu za kuwashinda tunazo, kura za kuwashinda tunazo. Ũndũ ũrĩa ũrekĩra ũrugarĩ makĩria ithurano ici nĩ o kĩama gĩkĩgeria gũthiminda uge wakĩo matũũra-inĩ, gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, uge wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na icoka cia thirikari ũteti-inĩ ũyũ. Leo IEBC imethibitisha ya kwamba mimi sio ngongoti sababu nimepea certificate. Maya magĩthiaga na mbere, thayũ wa bũrũri ũrĩ kĩgera-inĩ, gũkũ rĩtana rĩa ũteti ũtarĩ wa irumi rĩgĩikio rĩtongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao, andũ nĩ ndiũĩ, na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee, mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkothi. O mutongoria ni aheo gitio giake. Uma waragania na kihoto ithurano-ini ici nini cia muthia wa mweri uyu wa 11 ni gicicio kia uria uteti wa githurano kinene kia mwaka wa 2027 ugaikara handu-ini ha Inooro FM. Njitagwo Githui wa Wairimu. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC no ĩthiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ ya Kenya makiuga ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa yathĩrĩirio nĩ gatiba ya bũrũri. Na Kenya amwe ona nĩmendekithĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩteanĩrio kaimana na honge ingĩ ciuthũkĩrwo ũigĩrĩrĩki wa kũhunjia thayũ, ũrũmwe na ũiguano guothe bũrũri-inĩ, mũno makĩria hĩndĩ ya kampeni cia ithurano. Mwandĩki witũ Moses Ngige nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Akenya nĩ marutĩte mahĩtia kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC makiuga ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra wayo kũringana na ũrĩa yathĩrĩirwo nĩ gatiba na atĩ maita maingĩ ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra kĩũteti. Kamĩtĩ ĩyo ya NCIC ndĩkoragwo magego, gũtirĩ ũndũ ĩkaga, wĩra wayo no gũpayũka payũ kuga nĩ tũrathitanga ng'ania agakũrutĩra ng'ania mũkana gũtũra gũkũ ĩtũhenagia atĩ nĩ gũtacũkĩria makinya andũ matiganĩte arĩa maratuhũka gũkũ bũrũri-inĩ, no tũtionaga andũ acio magĩkinyio magoti-inĩ, tũtionaga andũ acio magĩthitangwo kũringana na watho wa bũrũri. Ũguo niĩ no njugire NCIC o ũrĩa rũhonge rwa KEBS rũrendekithia onayo ĩdisbandwo tondũ nĩ mũrigo kwĩ Wanjikũ. Athathaũri a maũndũ megiĩ ũteti makiuga kamĩtĩ ĩno ndĩbatiĩ gũthikĩrĩria ateti hĩndĩ ĩrĩa maracũnga mũhera thutha wa gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. The biggest problem we have is NCIC. It's a toothless bulldog. I think it was only created to create employment for certain people, because what has it done? Why does it wait until everyone is condemned, then it says, oh, come and write? You see, we have had so many cases where people have made similar statements, worse statements, but what has NCIC done? Nothing, nothing, absolutely. But today, if someone makes an unfortunate statement and an action is taken against that person, you not see this repeating the same. Because I do this here, I apologize, we stop. Wambui wa Mũiyũro akĩũria kamĩtĩ ĩno kũruta magũrũ ngũnia na gũtigĩrĩra atĩ thayũ ũrĩa wĩ bũrũri wa Kenya ndũgakorwo ũgĩthogwo nĩ ateti tũgĩkuhĩrĩria ithurano cia mwaka wa 2027. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkuhĩrĩirie gĩthurano, previously nĩ tũkoretwo tũkĩona ateti nĩ makoretwo magĩcogera ngũĩ, especially twakuhĩrĩria ithurano, na niĩ no njũrie kamĩtĩ ya NIC mwaka ũyũ ĩkũre maitho mũno niguo Kenya gutikanahanike kiundu ta kiria kirahanikire Tanzania, tugie na thayo tondu ni tukoretwo tukiona ni kuri na ka history ka ateti gukorwo magicogera a Kenya, na ithuĩ Kenya tutikoragwo bara, ateti nio mokaga gututhukia. Koguo no turie rita riri mundu unginyitikana akienda gucogera muingi atacukirio makinya maritu ma kiwatho. Ino ni ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inooro muciĩ wa tũgĩnotana. Mwerekera wa kĩũteti ũrĩa president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta araheanire mũthenya wa ira akĩũria atongoria metheme ũteti wa irumi na njũkanĩrĩro nĩ ũtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Mũingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte rĩu nĩ kũronekana kũrĩ na ũtheri ũteti-inĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, makiuga ona nĩ mekwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũthura atongoria mena ũigĩrĩrĩki ta ũrĩa maratarirwo nĩ president ũcio mũhurũku wĩra. Mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Nginya tũrũmĩrĩre mũgambo wa mũgathe atĩ no nginya tuoe kura na tũthure andũ mangĩtũteithia, atĩ andũ mangĩkunyanĩra rũrĩrĩ kana mangĩkunyanĩra mũndũ. Tagwo Marathatha ĩ mũkenu nĩ ũndũ wa former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩ na twĩrwo tũkĩre tũheane mũgambo witũ nĩgetha ona twaheana mũgambo witũ wĩiguĩke na makĩria tũtigatire tũkĩbuata andũ arĩa mena ngari ndungu na andũ arĩa mena mbeca nyingĩ. Nĩ mbeũ njĩthĩ kaunti ya Kirinyaga ĩkiuga nĩ ĩgakorwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 kũhũranĩra iturwa itiganĩte thutha wa mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Muigai Kenyatta kũmĩũria ĩkorwo ĩkĩyumĩria ĩtarĩ na guoya. Inyuĩ anake nĩguo ndĩramwĩra na irĩtu nĩguo mũtigetigĩre ũtongoria, tondũ hau nĩ mũkaga mũkwa mwona mũthuri hau arũgama hau kĩmũndũ kĩnene kĩna nda nene ta ĩno yakwa mũkaigua guoya. No nĩ kwĩra mũndũ hau nĩ twarega nĩguo tiga gwĩtigĩra kĩ atĩ tondũ nĩwe wĩna mbia kana nĩwe woka na gĩkari kĩnene. Mũtongoria wa bũrũri wa kana nĩ arakorwo akĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitana na makĩria mũingĩ wa kĩrĩma. Koguo nĩ tũtige kwĩrwo atĩ ĩhĩ andũ gũkũ tũhana kũndũ kũngĩ tũhana kũndũ kũngĩ tũhana. Twagĩrĩirwo nĩ tũnyitane twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũkinye harĩa tũrenda gũthiĩ, na tũkinye twĩ kĩndũ kĩrĩkũ, twĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ nĩ tũraiguithania. Mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri wa kana arakorwo akĩaria mũthenya wa ira thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a mũingĩ nĩ ugĩte nĩ ũrona ta kwĩna ũtheri mbere. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Araruma Gachagua na kũu, araruma ũrĩa ũngĩ. Ĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkoni. Oiga kĩrĩma kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩ kĩmwe. Ũguo nĩguo andũ especially Mount Kenya ũguo nĩguo tũretereire, tondũ tũrenda andũ mothe manyitane. Mũndũ ũcio nĩ aramũrĩka kũnene mũno. Tũrendaga mũndũ gũka kũrũnga, tondũ nĩgetha mathĩna maya mothe tũrikĩte nĩ mekwehera andũ acio manyitana. Na Uhuru nĩ onete mathĩna harĩa marĩ. Nĩ ũndũ wa cigo iria aria cia kũnyitithania rũrĩrĩ, na acoka ongerera auga mũndũ ndakarume mũtongoria ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ abatarĩte gũkorwo akĩheo gĩtĩo. Akiuga tũnyitane ona UDA onayo ĩtĩkamakio nĩ andũ arĩa mokaga na ngari nene na nda nene. Auga Gachagua ndagacoke kũrumwo, ũguo nĩguo tũrendaga. Na mahithe mbete itũ nĩgetha tũkoya gĩtĩ. Yageria kwaria na auga atĩrĩrĩ, andũ moe kura no mamenye mathure mũndũ maramenya akamateithia. Ngĩriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Honge cia ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciambĩrĩirie mĩbango ya kũgacĩrithia ũgitĩri ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire mambura ma thigũkũ ya Christmas na mwaka mwerũ. Na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja augĩte nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa kũigana kaunti-inĩ ciothe 47 gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga honge ngũrani cia ũgitĩri nĩcio ithukĩirwo ũigĩrĩrĩki ũcio. So we were here to discuss, to have a deliberate discussion, to bring our commanders together so that they can be able to strategize, especially now that we are moving towards the festive season, so that we can be able to work together, we can be able to put our act together to ensure that the great people of Nairobi and these other counties remain safe and secure. Wakati sisi wote tunafanya kazi pamoja, intelligence led operations, na hii ni kumaanisha ya kwamba kila mtu anafanya pamoja na ule mwingine. NIS, DCI, tuko na the commanders wenyewe, the ground commanders na maofficers wao wale tumepea wote. Sisi ni kuwaleta pamoja na kuona ya kwamba wote wanafanya kazi pamoja. Na riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwendere ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na akũmenyerere mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithera. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya gathũrũ mũndũ. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold. Ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ mũhutie. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ naguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro, nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ tũtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Inooro FM. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka, na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndo wa ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaco. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25, na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry app ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry app nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Gĩkĩ ti kĩmenyithia nĩ ũiguano kuma I&M Foundation. Kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, gũtwarithia na mbere ũtarani na gĩthomo, gũkũria biacara na njĩra ya gũthukĩra gĩthomo, kũnyitanĩra na matũra maitũ. Kuma mwaka wa 2020 nĩ tũtĩĩte kĩĩranĩro gĩkĩ. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 5 nĩ tũrerũhia wathi ũyũ, tondũ mogwati mothe manjagia na ciĩranĩro. I&M Foundation, celebrating 5 years of impact, powered by I&M Bank. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretĩkĩra ũrĩa ũngĩ. Hutia mũndũ ũtũũro no nginya ũthiĩ na mbere gũtarĩ na rihaco. Kinyite ciro na watũire mumĩte thutha, na rĩrĩa atakinyĩte ciro na watũire mumĩte thutha, nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha, nyorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumĩte thutha. Ciro nĩ ndĩrirĩirie gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye, ciro nĩ ndĩrirĩirie gũkinya, ciro ngwĩhotora kinya nginye. nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkaririkanwo. Njaya Shiro no ũciare ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe ũkaririkanwo. Penina nĩaciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Penina nĩaciarĩte ciana nyingĩ gũtirĩ ona ũmwe waririkanirwo. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Samueli ndũkaiguone nja ya Shiro, Hana no nginya angĩamĩtonyire. Samueli ndũkĩmuone nja ya Shiro, Hana no nginya angĩamĩtonyire. Samueli ndonagwo kwĩririkana, Samueli onagwo kuma he Jehova. Samueli ndonagwo kwĩririkana, Samueli onagwo kuma he Jehova. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Nĩkĩo Elikana anatũraga ona ndonire. Nĩkĩo ũracaria Elikana anatũraga ona ndonire. Wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo, Shiro kũu nokuo kĩngĩoneka. Wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo, Shiro kũu nokuo kĩngĩoneka. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Wenda mũciĩ mwega mũtumia, Shiro kũu nokuo ngĩonekera. Wenda mũciĩ mwega mũtumia, Shiro kũu nokuo ngĩonekera. Wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ, Shiro kũu nokuo ngĩonekera. Wenda ũtonga mwega mũthuri ũyũ, Shiro kũu nokuo ngĩonekera. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Shiro nĩndĩrirĩirie gũkinya, Shiro ngwĩhotora kinya nginye. Etagwo Mankush Bishop Paul Kuria, rwetagwo Shilo thaa inya muthikiririe hari twega na nuthu mucio tuginota na Inoro FM ni githaa kia hutia mundu. Karibu sana haria hothe uri wi mwega. Mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo watinda atia ni utindite mwaki. Asante sana ni kwenda gucagura hamwe na gutua Inoro FM ceceni yaku kona tu live muno Facebook he mundu ukinyite mwena ucio geithika ngeithi citu cia mwanya YouTube tu live kuri mwena ucio ona we wigue wendetwo ona wigue wi haria wagiriire ni undu wa gitumi kiria kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thiĩ kũrĩa gwa 22989 kuna kuni mwena wa SMS kau nĩ register, reke tumenye we hutia mũndũ university ũraingĩra mwena ũrĩkũ, no wĩingĩre na erĩ kana atatũ tũkũmatambũra o haha mĩtambo-inĩ ũrĩa gwa 22989 Sandaradi nĩ mabunga oi Arsenal itũ wĩka ya 93 nĩguo tũkũgathĩte mani. Niĩ ndikwenda kũrorera mũbira ũrĩa vile tulikuwa tumekaza. Niĩ Arsenal ĩhũragwo ngarĩra. I know. Yeah, tondũ niĩ ndĩ mũ-Arsenal. Na ithuĩ no ithuĩ timu ĩrĩa ĩkoragwo na muoyo. Ĩkoragwo na muoyo, tũtihũraga andũ. No nĩtũtũrĩinaga andũ. Aithuru twĩka draw ga 2-2 na twĩna ndagĩka ta ithatũ ũguo itigarĩte. Arsenal ĩingagĩrĩria tũtagĩka tũu. Tuko sawa eh? Ningĩ ka draw no kega tũrĩ ona mbere. Ona tiga gũtinda ũgĩtigĩra. No sawa tukiuge ati hathaiza wa you? Ha, ni ndina ũru. Good to see you. Ngai nĩ amenyereire. Ndakena nĩ gũkuona na karibu sana. Kahonokia. Twĩrĩgainio last weekend. Na kanjĩka maũndũ mega. Ndakena nĩ ndĩ mwega. Na njĩrirwo ngũgeithie mũno nĩ Kahũra wa Rũndiani. Oh. Ndageithĩka mũno. Njĩrirwo ngũgeithie mũno mũno nĩ Kahũra wa Rũndiani. Aha. Na ndacoka nĩ ngwarĩtie na mũthuri ũgwĩtwo Wacira. Wa Maguna andũ. Oh, Maguna. Nake nja ndoka ngũgeithie mũno. Ndageithĩka mũno. Anga mũthĩ ndina ngeithi ciaku nyingĩ. Tondũ ndauma gĩtengera. Ĩ ndagĩka ĩno. Ndauma gĩtengera no my wife ndakinyia mũciĩ. Ndacoka ndagĩcoka na gũkũ nĩ ũndũ wa wĩra. Nyuma gĩtengera kwa PS. PS Amos. Oh. Amos Gatheca. Wow. Sister yake rĩ. Nĩ egũkaga gũtinĩrio kĩande. Ndikanona. Ũkĩrĩ mũthuri. Na ndĩ mũthuri. Ningĩ rĩ tũreretwo rĩu hamwe na Amos. Nĩ wakino wakwa. Ndikanona. Tũreretwo hamwe na maitũ e muoyo. Na nĩwe ũgĩtũrerete. Ngai agĩcoka akĩndeithia. Ngĩgũra mburoti. Tukihakana nao. Wow. Majirani eh? Tukihakana nao. Rĩu nĩ wamenya ũjirani ũcio nĩ mũnene. Rĩu nĩkuo ndagĩtinda. Na andũ a kũu manjĩra ngũgeithie mũno mũno mũno. Ndageithĩka mũno. Na andũ a Gathĩga Ngai nĩ njũĩ nĩ amũkinyia thayũ harĩa hothe mũrĩ. Nĩ tuma na iruga rĩega. Wow. Nĩ twakena. Nĩ twakena no harĩa gĩtengera. Jamu anga nĩ traffic. Nĩ harĩ jamu nene. Niĩ nguona ta ngũcererwo. No thimũ ingĩakũhũrĩra ngwĩre niĩ wa karĩrĩ ndacererwo ĩ. Thomithio ũmũthĩ. Thomithio ũmũthĩ. No rĩu nĩwamenya nĩ ngũhutwo. Jeff ndangĩenda kũigua maũndũ macio. Augaga that's not professional. It is not. It's not professional. It's not professional. Yeah. Rĩu ndakĩigua wega. Na ira tũrarĩ na Chris. Wa harĩa Rũmenye. Oh, wa harĩa Rũmenye. Wow. Chris aranjĩra ngũgeithie mũno. Ndageithĩka. Na mathaa ma kĩndũ thaa 7 rĩ. Wakaro wa Sultan Hamud rĩ arahũrĩra thimũ. Ira rĩu. Mararĩ na mũthuri wake. Ira Wakaro. Maragĩkengenera na maranjĩra nĩ makenaga nĩ kũigua ũrĩa ngoragwo ndĩmekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa. Tũgathiĩ gũcera kũndũ kũu mũthenya ũmwe. Kwanja nĩ marahingũrire kĩrabu kĩnene mũno. Wow. Ko? Waka o kũu Sultan Hamud. Oh. Marahingũrire kĩrabu kĩnene mũno. Rĩu kĩu rĩ ona mũndũ tũgatwara rĩ nĩ gacũhĩ. Gacũhĩ between. Gacũhĩ between rĩ. Nĩatũrehera tũmaĩ mũthuri wa bata mũno. Nĩwe tũgatwara kũu. Nĩwe tũtarĩ nake nĩtũnyotaga biũ. Mũno mũno mũno. Na nĩ mũthuri ũndoraga mũno. Nĩ mũthuri wa bata. Arauga akĩndora nĩ ũndũ wa Arsenal. Yahotwo. Ni maadui mahasidi hawa. Mahasidi hawa. Na nĩ mekũũrĩra mũno. Nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Mũcina wa Qmist. Mũrata waku mũno eh? Mũcina was my best friend. Aha. Na angeithirie harĩa arĩ rĩ. Angeithirie Thuita. Na Kingi. Wa Patma. Aha. Na Kingi. Na he mũthuri ũngĩ. Aha. Twacemanirie nake hau. Na akiuga onake nĩ rĩtwa rĩrariganĩra. Rĩrariganĩra rĩa. Ndingĩririkana. Nake akiuga ui ona niĩ ngeithagiai. Oh. Rĩu rĩ athuri acio nĩ athuri a bata mũno mũno. Hena kairĩtu kangĩ getagwo Gathoni wa Christopher. Aha. Yo muĩ. Ah, eh? Nĩ wakwanyu gathĩka njĩte nĩ jirani yaku Gathoni wa Christopher. Ĩ Gathoni wa Christopher. Kana Gathoni Dival. Ya ona tũrarĩ rĩrĩ. Tũrarĩ na brother yake Njũgũna. Oh. Ĩ iyo. Ndarĩ gũkoroga handũ ndĩrakorogaga kamwako kanini handũ. Nĩ Njũgũna wangorogagĩra. Wow. Ona mandĩ rĩ nĩ tũgathiĩ arĩkie. Ĩ Njũgũna wa Gathoni. Nĩ ngũithie mũno. Ka kuga asante sana, asante sana. Andũ nĩ ega. Ĩ nĩo indo. Andũ nĩ ega. Aha. Na andũ nĩo indo. Nĩ nyina aranyandĩkĩra message. Akauga atĩ please when you are coming back buy bread, milk and brew bird for breakfast and sausages. Rĩu rĩ atumia aya rĩ kaĩ ndoka kũrĩhwo. Nyina message nikĩo niĩ itendaga gũthoma niĩ ngũiguaga ngoro yakwa tegũthũka no rĩu ngũgĩka atĩa. Tiga gũtheka rĩu ũrathekio nĩkĩ? Kũrĩa Bathi Kĩmende rĩ nĩ Charles Manji nĩ atiunĩte. Wow, thank you. Na aratwĩra e mĩtambo-inĩ atũthikĩrĩirie mũno. Karibuni sana Mankush na Wakarindi. Thank you. Nĩ mũtũkenagia mũno. Nĩ Thirango from Kangari. Nĩ ũguo nĩ tũthikagĩrĩrio? Yes. Yeah? Yes. Na njĩraga andũ atĩrĩrĩ mũndũ ahingũrĩra redio rĩ akahũrĩra arata angĩ ta atano thimũ akamera mũtiũke na nĩ gũkirwo kumekujwo kumekujwo. Mankush ako ndani ya nyumba. Mankush ako ndani ya nyumba. Na ũmũthĩ rĩ Wakarindi rĩ nĩ ngwaria kĩũndũ hihi gĩtegũkenia andũ aingĩ tondũ by the way niĩ ndiũkaga haha ngenie mũndũ. Tũkenie andũ. Niĩ njũkaga haha gũthomithia. Ta andũ mathome. That is what is most important. Na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gĩthomo. Na Wakarindi rĩrĩa warĩ thukuru rĩ ngũcia kũrĩ arimũ wamenete. Ĩ o ũguo tu kwanza arĩa makoragwo me strict rĩ. No warĩkia thukuru rĩ They were the best. nĩ wonaga they were the best. Ya maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ rũithia kĩrimũ kiumbũro nĩ gĩgũkũmena hĩndĩ ĩyo no nĩ gĩgakwenda thutha-inĩ. Ndikana wanyita. Ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ nĩ exposure ĩrĩkũ aciari mahete ciana. Nĩ exposure ĩrĩkũ mũthuri ahete mũtumia wake. Aha. Yeah? Tondũ mũthuri nĩ arathiĩ akahurũka mũciĩ ũgathira. Tondũ kũrĩa mũthuri ararutaga mbia rĩ ndarĩ onia nginya mwana ona ũmwe wake. Ona mũtumia ndoĩ. Angĩkorwo nĩ gabiacara mararĩ nako. Angĩkorwo nĩ kabiacara marĩ nako rĩ arandĩkĩte mera. Mũtumia angĩũrio gwĩkagwo atĩa kana ndoĩ. Ndoĩ. Ndĩ mũthuri mũrata wakwa wakũraga magego. Dentist. Dentist. Na nĩ agũrĩte macini ciothe cia gũkũra magego. No andĩkĩte andũ. Ona mũtumia wake rĩ mũthuri akua tondũ akuire na accident rĩ nĩ kũrĩrĩria oragĩrĩria kũrĩa thibitarĩ ĩkoragwo. A hospital which is holding macini cia makĩria ma mirioni 100 kĩndũ. Rĩu mũtumia ona athiĩ hau rĩ nĩ stranger. Yeah? Na nĩ kwa mũrũme. Ndoĩ igego rĩkĩrĩhagio atĩa. Ndoĩ gwĩkagwo atĩa. Na nĩ kwa mũrũme. Ĩ Wakarindi nĩ ũĩ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ athuri me ngari na atumia ao matiũĩ gũtwara. Oh, 99.9%. Ndiũĩ kana nĩ ũguo. Yes, yes. Yeah? Ĩ nĩ ũĩ kwĩragwo ngari ndũkahutie nĩ yakwa. Haya, number 2. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ angĩ matikĩrĩ mawĩra manene ĩ. Na ĩyo. Nĩ nĩ acana kũingĩragia. Rĩu rĩ Aca mũbira nĩ ũthirire twĩ replay. Mũbira nĩ ũthirire tutu. Kĩerie. Kĩerie. Nĩguo concentrate. Akĩona no kĩura. Kĩerie. Ndacoka ndacokia screen no wĩone. Nĩ replay. Wakarindi. No ageithio mũno nĩ Lisa. Lisa. Ĩ nĩ Lisa wa PK. Nimesalimika sana nĩ ageithĩke. Nĩ akũgeithia mũno mũno mũno. Lisa wa PK nĩ kairĩtu ka baba. PK ĩtagwo Kuria. Oh. Tani. Oh. No nita. Na rĩu nĩ kairĩtu ka bata mũno. Paul Kuria. Aha. Etagwo Peter. Oh, Peter Kuria. Peter Kuria. Nĩ mũthuri wa bata. Na nĩ tũkĩmwendete. Na Bernard wa Cira Ngai amũrathime harĩa arĩ. Tondũ no mũndũ wa bata. Wow. No ũcio nĩ ũmũĩ? Bernard wa Cira rĩ, no ndorire. Nĩ mũndũ ũĩ? No ndorire kana nĩ ndĩmũĩ. Wa Karo, nĩ ithe wa Karo. Oh, nĩ wa Karo. Ithe wa Karo kũrĩa Sultani ya Bundi. Menya nĩ ndona ithe wa Karo. Kĩ, we, haha tirĩ na ũndũ tũrerana nawe. Aya no nĩ njĩthĩ. Eci, aca. Rĩu rĩ, tũcoke programu-inĩ. Nĩ kũrĩ aciari me biacara nene. No mationagia ciana ciao. Na hau no mũhĩndĩ atũhĩtũkagĩra. Tondũ mũhĩndĩ mwana akĩhinga thukuru akoragwo atwarĩtwo harĩa endagia chips. Akona. Ĩnũĩ niĩ ndĩ mwana mũhĩndĩ wendagia bajia kinya ũmũthĩ Westrand. Westrand gũkũ gwitũ. Kinya ũmũthĩ na nĩ akuire tene. Ciana ciake ciendagia o bajia. Tondũ nĩ amonirie. Akĩmonirie. Tikanona nĩ amonirie. Rĩu ndĩrenda kũria mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ũratũthikĩrĩria. Onakorwo nĩ ng'ombe rĩ, nduonie kĩĩ gĩaku kĩmwe kũrĩa ũgũraga no gũthogora. Atĩ ũngĩthenga. Atĩ ũngĩthenga rĩ, ciana ciaku itingĩrĩa thĩna. Wa Karĩndĩ. Problem nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ ũndũ wa aciari mata exposete ciana ciao. Ciana ciao. Tikanona. Na ũngĩaga kũ expose ciana rĩ, cithiaga kwĩyethera exposure. Cigethomithia cio ciene. Yeah. Cikehang'ia. Yeah, ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ, tũmwana tũrĩa tũkomagwo natuo nĩ tũmwana tũngĩ rĩ, thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? I don't know. Yeah, you better know. Nĩ aciari matiarĩte mwana atĩa atĩ mũndũrũme akoragwo na exit ndarĩ entrance. Nĩ wĩra wa mũciari. Nĩ wĩra wa mũciari kwĩra mwana wa kahĩĩ atĩa you only have exits. Na akamũtwara supermarket akamuonia nona handĩkĩtwo exit. Na handĩkĩtwo entry. Entry. Tareke tũgererie kũingĩrĩra harĩa ha exit. Ũgathiĩ ũgakorwo soja. Akwĩra. Akwĩra pana mzee usipite pande hii. Pita wapi? Ingiria entrance. Kai mwana waku akĩrega kũmwĩra nyunjurĩ wake nĩ exit nĩkĩ? Nĩ wagĩrĩire. Na nĩ exit ya kĩrĩa gĩothe kĩnda. Yeah? Nĩ wagĩrĩirwo kũmwĩra. Yeah? Rĩu rĩ, angĩkorwo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga njĩrwo kũria wĩ mwaganu rĩ, nĩ njĩrwo. No ũma nĩ atĩ. Ũma nĩ atĩ aciari aingĩ. Kwanja rĩu aya matuĩka rĩu nĩ a kanitha. Dotcom, a kanitha. A kanitha. Ii, matingĩra ciana ciao maũndũ ma ũrathani. Nĩ mĩtugo mĩũru. Where do they even start? I don't know. Ona tiga nĩ arimũ a chekechea. Oh. Mabundithagia ciana. This is my private part. These are my private part. Private part. Private part. These are my private part. Tiga kũgũtha mũno. Nobody should touch them. Na agacoka agaikũrũka haha. This is my private part. Nĩ marateithia mũno by the way. Yeah. Yes. Nĩ marateithia mũno mũno. Ũmũthĩ ingĩtuĩka president. Na makerwo wahutio thiĩ wĩre mami wanyu. Ũmũthĩ ingĩtuĩka president. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa na mũcara mũnene. Ta. Gũkĩra mwarimũ wa natharĩ. Oh ima. Believe you me. That's a fact. Yeah. Mũndũ ũrĩa ũngĩgĩa na mũcara mũnene biũ. I biũ. Nĩ ndagĩtarĩ. Tondũ nake? No rĩu nĩwamenya maga mũcara rĩ. Rĩu nĩwamenya thibitarĩ ciatuĩkire biacara. Very true. Very true. Ndagĩtarĩ agĩkorwo nĩ arakoroka kanyũmba rĩ, nĩ egũkwĩra nĩ ũranindi gũthĩnjwo. Ĩĩ, ona ta ona the only ona tũrĩ handũ. He mũndũ auga the only entrance a man has is the mouth. Nĩ wageithio nĩ Joy from Kabazi. Auga ndũcoke cukuru tũtige ũpuzi. Haya. Tũcoke cukuru. He mũthuri wĩ maandĩko-inĩ ma Ngai wetagwo Roti. Roti rĩ aikaraga kũndũ gwetagwo Sodom and Gomorrah. Yeah. Na rĩrĩa Gwacinirwo rĩ, to cut the story short, na mũtumia wake agĩtuĩka ihiga rĩa cumbĩ rĩ, Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Genesis chapter 19, thĩinĩ wa Genesis chapter 9, na nĩngwenda ũthomere from verse 30. Genesis nĩ kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 19 mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa we ũrandĩka, nĩ ũndũ wa we wĩna ibuku rĩaku na karamu. Andĩka Genesis 19 verse 30. Verse 30. Ĩrauga atĩa? Kĩambĩrĩria 19 mũhari wa 30. Nake Loti akĩambata akiuma Zoari, Kiuma Zoari, agĩthiĩ gũtũũra kĩrĩma-inĩ kĩu agĩtũũra e kĩrĩma-inĩ hamwe kĩu na airĩtu ake erĩ, erĩ, nĩ gũkorwo nĩetigagĩra gũtũũra Zoari na kũrĩa athire gũtũũra na airĩtu acio ake erĩ nĩ ngurunga. Nĩwona? Athiĩ gũtũũra na ciana ciake airĩtu ake airĩtu erĩ ake erĩ ngurunga. Amatwara ngurunga. We hũgũra ũũ nĩ ihiga, we hũgũra ũũ nĩ ihiga, warora igũrũ nĩ ihiga, na maikarĩte ha? Hau ngurunga-inĩ ĩyo. Ngurunga. Kũrĩ famĩlĩ nyingĩ mũno ci thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo ngurunga. Na nĩ ithe ũmatwarire kũu. Na nĩ ithe ũmatwarĩte ngurunga, nona na nĩ waigua nĩ he handũ maima hegwĩtwo Zoari. Zoari, na it's a city, eh? Na rũgongo wa haha rĩ, harĩ itũra rĩngĩ rĩetagwo Ai. Eh? No handũ ha aikare Zoari rĩ, kana athiĩ Ai rĩ, aimaingĩririe ngurunga. Aha, nĩkĩ Ũguo nĩ kuga kĩngĩonekana? akĩmoima exposure ya nĩ ciana cigana ũmũthĩ ci ngurunga. Ngwĩre kaũndũ, ngwĩre kaũndũ, kũrĩ tũirĩtu tũraga tũhingĩrĩtwo, no mũthenya ũrĩa gagacomoka nja ũguo kagũthwo rĩmwe tu kainũkaga na ihu. That's a fact. Yeah? That's a fact. Believe you me. Yeah? That's a fact. Yeah. Atĩrĩrĩ, ndũnyite mwana guoko. Ũmwĩre. No ũmũnyite guoko, ũreke athiũrũrũke ũmũnyitĩte guoko. Ĩ. Wona akĩhĩtia ũkagucia, no tiga kũmũhingĩra. Mũnyite guoko na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo answerable harĩ we. Watinda kũ? Muma nao. Muma nao tondũ Ũgwĩkaga nĩ mwana. atĩa? No rĩu atumia aingĩ rĩ, moragia arũme ao. Atĩa? Uma kũ? Handũ ha kũria ciana. Mwana no atinde akĩũrũra ndorio kũu. Ĩĩ, na ndorio nĩ nyina ũndũ. Ĩ mũthee. Arohĩtia acererwo. Ndirĩ ndakũhe gastory ka mũtumia wahingĩrĩirie mũthuri akinyĩte thaa 8 mũrĩu. Kĩmũingĩria nja. Akĩmũhingĩrĩria nja, mũthuri akĩmwĩra, "Ndagũthaitha Joyce, hingũrĩra." Akĩmwĩra, "Coka na kũu uma." But let me ask, ah, mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũria? Kengũrĩkĩrie. Coka na kũu uma. Aya, mũthuri akĩrora ciana, akĩrorera mwanya, akĩra ciana, "Boy, nĩwona nyũkwa ũrĩa anjĩkaga?" Nacio ciana rĩ, ciĩkunĩte atĩa? Oi. Eh? Ciĩkunĩte ũũ. Nyina akĩra ciana, "Thiĩ na kũu, thiĩ hera ya." Na mũtumia agĩthiĩ akĩhaica ũrĩrĩ na akĩruta nguo. Mũrũme nja. Enja mũrũme akĩmwĩra, "Joithi, matharau marĩa ũnjĩkĩte, it's enough. Ndathiĩ kwĩyũraga na ngwĩikia irima." Akĩoya ihiga agĩikia irima rĩa maĩ rĩkĩgamba pua. Mũtumia rĩ, agĩcomoka na kamithi na mbura akahĩte. Mũthuri nake agĩthiũrũrũka nyũmba, akĩingĩra nyũmba nake akĩhinga. Eh? Ahinga rĩ, mũtumia rĩrĩa acokire nyũmba rĩ, agĩkora mũrango nĩ mũhi Nĩ mũhinge. Akĩmera, "Cia no wahinga mwana, niĩ ndahinga onawe rĩ, nĩ thaa 9 cia ũtukũ, ĩ wĩ nja, ĩ coka kũrĩa uma." Nĩ kĩgarũrũkanaga. Ĩ mũtumia akĩmwa, "Ndakorwo warega kũhingũra ĩno nyũmba nguga mbu." Mũthuri akĩmwania, "Ndĩrangiria uge mbu, uga mbu andũ moke ndĩmorie atĩrĩrĩ, athuri thai, kĩama thai, Thai. Bũrũri thai, mũndũ wĩna kamithi na mbura-rĩ nja thaa 9-rĩ, ta njĩrai oima kũ?" Mũtumia ndoigire mbu no ararire baranda. Akĩigua ũrĩa mũthuri angĩiguĩte. Ũrĩa mũthuri angĩigua ĩ. Ndũngĩigua. Nĩ maũndũ maya mothe marekeka nĩkĩ? Nĩ tondũ andũ nĩ matonyire ngurunga, hakiri ciao ci ngurunga, mationaga haraya. Ta tiga ũigue airĩtu acio ũrĩa mekuga. Nake ũcio mũkũrũ, ũrĩa mũkũrũ mũirĩtu tondũ marĩ erĩ, akĩra mũrunawe atĩrĩ, akĩra ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, ithe witũ nĩ mũkũrũ, ithe witũ nĩ mũkũrũ, na gũkũ gũtirĩ mũndũrũme wa gũtuoya kũrĩ ithuĩ o ta ũrĩa mũtugo wa andũ a thĩ. Botige kweri kweri rĩ, thĩ yothe ndĩarĩ na mũndũrũme. Nĩ kwarĩ no kũu ngurunga-inĩ hau marĩ rĩ, nĩkĩ nĩ thĩna thĩna nũ nĩ mũmatwari ngurunga-inĩ is the father. Lot was the problem. Rĩu nĩ aciari aigana githĩ ti kĩhinge? Yes. Ĩĩ, nĩ aciari aigana megũtwara ciana ciao thĩna-inĩ? Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Yes, they will mislead them. Ira ndaragia na anake ngamera nĩ muona nĩ kĩahingo. Niĩ nĩ njaragia na Jesse. Nĩ muona nĩ kĩahingo ĩ, nĩ wona tũirĩtu tũtũ gekĩrĩte kamũbuto ĩ, ĩ nĩũĩ kana sausage, aruta uniform ndũngĩtua nĩ kĩrĩa nĩ mũrutwo. Ndĩramera atĩrĩrĩ, mũtigathake na tũtũ tũtũ twĩtagwo njera-inĩ citũ. Nĩ njera-inĩ citũ ici. Ici nĩ njera-inĩ citũ. Ũkuohwo mĩaka 30. Ũkuohwo mĩaka 30. Mĩaka 20. Ndiũĩ kana wona. Aya, mũirĩtu ũcio mũkũrũ rĩ akĩra mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, gũtirĩ, thĩinĩ wa thĩ yothe kwanja hau nĩho wandakaragia, gũtirĩ mũndũrũme wa gũka harĩ ithuĩ nĩgetha eke ũrĩa arũme mekaga na atumia, atĩ wa gũtonya kũrĩ ithuĩ o ta ũrĩa mũtugo wa andũ a thĩ. Koguo meke atĩa yothe ũtariĩ. Aya, igua idea rĩu. There is no man. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Reke twĩke atĩrĩ, reke twĩke atĩrĩrĩ, nĩ tũhe ithe witũ ndibei amĩnyue, witũ gacohi, nĩ tũgũcoka gũkomania nake, tũcoke tũkomanie nake nĩguo tũtũrie mbeũ ya ithe witũ. That was the first incest in the world. Makĩhe mũthuri ũcio ndibei joy. No menye joy tondũ mũthuri ũcio nĩ arĩmĩte thabibũ, koguo athondekeirwo concoction atarĩ ona. No nake rĩ, botiga hau, botiga hau. Ndige gwĩciria. Aca. Onake rĩu nĩwona kĩrĩa kĩratũma wĩcirie ũguo, tondũ wĩna exposure. Onake rotike anyuĩte ĩrĩkũ? Botige roti rĩ, ciana ici ciake cierĩ rĩ ciarĩ gathirange kũringana na ũrĩa erĩte araika. Erĩte andũ arĩa mamwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma kwanjĩrĩria 19 harĩa igũrũ, atĩ 18 ngũcia Genesis 18, andũ a Sodom na Gomora mokire makĩmwĩra atĩrĩrĩ, rehe arũme acio maingĩrire gũkũ tũkome nao. That is homosexuality. Yeah, homosexuality yarĩ yanjĩrĩirie Sodom and Gomora. Nake akĩmera, aca, tiganai na arũme aya, rekei ndĩmũne airĩtu akwa erĩ who are virgins, na nĩ gathirange. Koguo rĩ, mũndũ mũrĩu rĩ, na nĩ mũkũrũ, nĩ mũrĩu na nĩ mũkũrũ, na gaka nĩ gathirange. Agĩje nĩ ndaritũ wa ihũra. Mũthuri ũcio nĩ wa bata mũno. He's a good man. David Aiyora is my best friend. So mũthuri nĩ mũkũrũ, mũthuri nĩ mũkũrũ, nĩ mũrĩu, na nĩ mũrĩu, na gaka nĩ gathirange, na gaka nĩ gathirange, mwarĩ rĩu, mwarĩ. Alafu ciakadu, alafu akujua ndũthome thome ngũheaga ũhoro niĩ ũkona tarĩ niĩ ndĩrandĩkĩte. Igua atĩrĩrĩ Marcus, reke twĩke atĩrĩ, nĩ tũhe ithe witũ ndibei amĩnyue, na nĩ tũgũcoka gũkomania nake nĩguo tũtũrie mbeũ ya ithe witũ. Magĩkĩhe ithe wao ndibei ũtukũ Koguo ũcio. airĩtu acio nĩ mamenyaga akomwo nake no ekũgĩa ihu. Arĩu rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga exposure rĩ, matiũĩ ũguo. Aca. Because gũkĩrĩ na P2 na family. Na P2 igũragwo Saturday na Monday. Chemist Ũmũthĩ rĩu. Chemist nĩ ciendagia P2. Na angĩ rĩ, ona makoragwo magũrĩte already. Nĩ mena cio. E prepared. E prepared. Yeah. No aciari arĩa twĩ nao rĩ, matiĩraga ciana ciao cia anake na cia airĩtu atĩ wakomwo nawe nĩ ũkũgĩa ihu, kana na wakoma na mũhiki na nĩ ũkũmũhira ihu. Ndayai twahonokire kwenda Ngai Mwathani egũconderia twaihũra bana pesifa ugai ameni hau thutha, ugai ameni haha mbere, haha gatagatĩ ugai ameni. Ameni ugagwo nĩ arĩa moĩ ma. Mũndũ tararia rĩ katoĩ ma, ũgakora nginya mũrevi uga amen tondũ nĩ arenda kũmenya kĩ. Ma. But the truth is aciari nĩ maregire kwĩra ciana ciao ũũ ciana cia Loti cioĩ atĩ makomwo nao, makomwo nao rĩ nĩ megũciara matũrie kĩ rũrĩrĩ rwa baba wao, rũrĩrĩ rwa baba wao. Thoma. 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 Tuma magĩkĩhe ithe wao ndibei ũtukũ ũcio, nake mũirĩtu ũcio mũkũrũ agĩtonya, agĩkomania na ithe. E mũrĩu abotige aca reke tũkaragia wakarĩndĩ thiĩ kahora, tũtikahora bit by bit. Yeah. Okay. Agĩkomania nao, agĩtonya agĩkomania na ithe. E mũrĩu ithe nake nĩ virgin. Nĩ virgin mũirĩtu ũyũ apparently, na mũthuri mũkũrũ, na nĩ mũrĩu. Nake ithe ndaigana kũmenya rĩrĩa okire gũkoma. Atĩrĩrĩ, tondũ ithe ndamenyaga ndarĩ na mũka. Nĩ amenyaga ndarĩ na mũka. Githĩ ndamenyaga mũka nĩ atuĩkire ihiga rĩa cumbĩ. Yes, he knew. Na githĩ ndamenyaga no airĩtu ake e nao kũu no erĩ, there is no other human. Aboti nyitĩrĩra kara hau kamwe. Ĩĩ wakarĩndĩ, tondũ wĩna mwana rĩ, na wĩ mũtumia rĩ, wagĩire mwana ũtekũmenya. Yarĩ therapy mũnene. No haya kehũthĩre mũtumia wakwa. Yes, rĩu hũthĩra nyina wa werũ. Nyina werũ agĩire mwana wakwa wa werũ atekũmenya. Nĩ abangĩte. Aya reke twanjĩrĩrie kũbanga kũgĩa mwana rĩu. Yeah? Number 1. Kũingĩra nyũmba. Yeah, hau nĩho madamu atonyera kairĩ mũirĩtu agĩtonya. Kũingĩra na thĩinĩ. Ĩĩ. Kwahũra nguo. It's a process. It's a process. My sister, it's a process. You know, I don't like pretenders. Pretenders are worse than murderers. Murderers, eh? Yeah. Kara process ya nginya muthuri uyu agaharuka thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ. Na nĩ mũrĩu. Na nĩ mũrĩu. Na nĩ mũkũrũ. Na nĩ mũkũrũ. Na nĩ oĩ gũtirĩ na airĩtu angĩ kũu. Na ndarĩ na mũka. So ni ndakinya matu-inĩ. Ndakinya matu-inĩ ciũria ngaiga ngoria ngaiga. Atĩ nake ithe ndaigana kũmenya rĩrĩa okire gũkoma ona kana rĩrĩa okĩrire. No nĩ amenyire kĩrĩa kũhira na ihu. No ndamenyire rĩrĩa okĩrire na rĩrĩa akomire. Does it make sense? It does not make sense. The guy knew what he's doing. He knew. Nĩ amenyaga nĩ mwarĩ. Nĩ amenyaga. Ũyũ nĩ ũmwe wa ciana ciakwa. And he went ahead. Onake rĩ. Yeah? Akĩrutire nguo. Of course, yes. Yeah? Na akĩruta kĩnyamũ gĩkĩ kĩigana diaper. Mekĩraga tene. You get me? Yeah, I do. Yeah? So rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ wakarĩndĩ. Wauma ciana ciaku exposure rĩ. Ta ũrĩa rĩu nyũmba tũirigĩte na mahiga. Yeah. Yeah? Nĩ thingo thingo. Nĩ thingo thingo. Nyina wa ciana nĩ athire. Nĩ ũtigirwo. Ĩno he mũirĩtu ũrerire nyina, "Mom, let me tell you, I cannot leave dad. He has money, he is sweet, and I love the way he romances me." No. Believe me. What do you mean? Ũguo ndakwĩra. Kwani how evil is the society? I'm telling you, the society is too evil. How now? Almost everybody have got a bee in the bonnet. That's a dogmatic expression. Ya kuga, they have evil thoughts. Mwariguo. Atiriri wa kariri. Ati wajithia kuria rume ndwambire urie uyu. Ndurie uyu. Uyu. Ati ndanamenya Rĩrĩa akomire akĩingĩra na akĩingĩra na akĩũkĩra ndamenyire. Rĩu kwanja rĩ tiga ũigue ikũrũkanga ikũrũkanga ovazio ta ikũrũka rũka ndakwĩra nake ndaigana kũmenya rĩrĩa okire gũkoma ona kana rĩrĩa okĩrire. Mũthenya ũyũ ũngĩ yes gwĩkinya atĩrĩ mũirĩtu ũcio mũkũrũ akĩra mũrunawe ũũ akĩra kairĩtu gaka kao kanini atĩrĩrĩ hwaĩrĩ nĩ niĩ ndĩrakomanirie na baba na ũrĩa ndĩraiguire no nyende ũigue wakarĩrĩ thomba niĩ ti nyandĩkĩte Bible ndakwa wakarĩrĩ nĩ ũgũtiga gũtheka athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ ĩrai wakarĩrĩ athomere Bible tondũ nĩ Bible ndĩramwĩra athomere namba itũ ya SMS 22 989 989 manjĩre atĩa tiga wana thikĩrĩria 22989 namba ya SMS na namba yakwa we ũkwenda kũnyandĩkĩra thimũ-inĩ yakwa nĩ 0723 905852. Ndĩrenda tũrizoni tũrĩ ithuothe. This is a university, I'm the lecturer. Yeah. Yeah? So mũndũ wothe meciria make mũndũ wothe meciria make makorwo haha anjĩre atĩrĩrĩ anjĩre atĩrĩrĩ kũiga ciana ngurungo ũgaciuma exposure rĩ maumĩrĩro mahoneha moka incest moka incest nĩkĩ atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ niĩ ndĩrakomanirie na baba ũtukũ ũyũ naguo rĩ nĩ tũmũhe ndibei tũmũhe rĩngĩ amenyue ũgĩtonye nawe rĩ ũkomanie nake o nawe ũkaigua ũrĩa ndĩraiguire nĩguo tũtũrie mbeũ ya ithe witũ magĩkĩhe ithe wao ndibei ũtukũ ũcio o naguo nake mũirĩtu ũcio mũnyinyi agĩũkĩra agĩthiĩ agĩkomania na ithe nake ithe ndaigana kũmenya rĩrĩa okire gũkoma ona kana rĩrĩa okĩrire. Wakarĩrĩ nĩ ũramenya ituba rĩmwe rĩa kamũcaĩ calories iria ciumaga ndaigana kũmenya wakarĩndĩ nĩũĩ mũndũ angiuma hau ona agere matumbĩ igũrũ matingĩkua kũgũtha mũndũ ũmwe mũtaaramu wa maũndũ ma mwĩrĩ rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ituba rĩmwe rĩ it is equal to 72 drops of blood. Really? Yeah. Njigua nitagũteng'era 25 kilometers. Ũguo nĩ kuo nĩ ũkuma Nairobi ũthiĩ Thika ũtaninĩte ituba Ũcoke uge ndũnaigua ndũnamenya. How? No, look at the source. Tondũ atwarire ciana kũ ngurunga aciuma kĩ exposure. Wakarende tiga wanathomera muhunjia Bible. Yeah. Wakarende tusomea Biblia tusikie vile Loti alifanya. Ni John kutoka Kagema. Wakarende tiga ũrimũ thoma. Yes. Ni Mwangi Tausi. Andũ acio othe nĩ moĩ. Wakarende usome Mankush Bible uache upuzi. Mwangi kutoka Kirinyaga. Masaa wago igwathika wakarende tiga wanathoma Bible. Yeah. Kim, a good topic. Hai wakarende be serious. Yes. Read the Bible for Mankush. Yes. Wakarende thoma Bible tiga wana emagenyisa. Wakarende problem ĩrĩa twĩnayo ta aciari yes nĩ kuma ciana citũ exposure. Problem ĩrĩa twĩnayo ta arũme rĩ nĩ kuma atumia aitũ exposure. Let me ask you Mankush. Njũria nĩ kuga korwo ciana ici itiatwarirwo ngurunga rĩ cikorwo ciathiĩte itũra rĩrĩ rĩretwo Zoari ona kana Ai rĩ citingĩakomire na ithe. No, citingĩakomire na ithe. Rĩciria rĩu rĩciria rĩrĩa rĩokire tondũ me ngurunga they know kwanja Biblia yoiga atĩrĩrĩ tondũ thĩ yothe tondũ tondũ thĩinĩ wa thĩ yothe Loti akiuma Zoari agĩthiĩ agĩikara kĩrĩma-inĩ kĩu e hamwe na airĩtu ake erĩ nĩ gũkorwo Nĩetigagĩra gũtũũra Zoari. Na kũrĩa athire gũtũũra na airĩtu ake rĩ nĩ ngurunga. Nake ũcio mũkũrũ rĩ akĩra akĩra mũrunawe atĩrĩ, ithe witũ nĩ mũkũrũ na gũkũ thĩ hau no ngwendaga ũigue Gũkũ thĩ. Rora na gũkũ thĩ nake ũcio mũkũrũ akĩra mũrunawe atĩrĩ, ithe witũ nĩ mũkũrũ na gũkũ thĩ, na gũkũ thĩ thĩ. Can you imagine thĩ ng'ima gũtirĩ mũndũ mũrũme wa gũtonya kũrĩ ithuĩ o ta ũrĩa mũtugo wa andũ a thĩ. Kũ nĩ kũ gũtarĩ gũkũ thĩ, tondũ hau ngurunga-inĩ tondũ thĩ yao yarĩ ĩrĩkũ? Ngurunga ĩyo matwarirwo nĩ ithe. Look at this. Tiga gũtua reke na njĩre arũme haha mũno, tiga kũhingĩra mũkaguo, tiga kũhingĩra mũkaguo ũgĩtigĩra ndakahũre ũmaraya. Tiga njĩke atĩa? He mũtumia waku exposure, reke oimĩre, reke acemanie na andũ, ona agĩthime rĩrĩ, agĩthime rĩrĩ self discipline yake. Ona agĩthime rĩrĩ ĩ tondũ wa karĩndĩ ngĩgaka gũkũ entertain nĩgetha tũkinyanie gũkomania rĩ na wĩna mũthuri rĩ. Nimekubali mimi mwenyewe. Nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte, nimekubali. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Tondũ rĩngĩ rĩ ona ũrĩa ũkũhikĩtie rĩ was your first love. Wow, ndũrĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Ndũrĩ ũndũ ũngĩ woĩ ona ũmwe. Na mũtiringanaga itherũ kwanja mũtiaragia maũndũ macio. Na ũrimũ ũngĩ mũingĩ rĩ maũndũ macio rĩ mũmekaga mũhoretie tawa. Koguo rĩ you don't even satisfy your psychology. Oh, meciria-inĩ. Yeah. You only satisfy your downstairs. Na downstairs yaku rĩ ĩhana nda. Yahũna. Yahũna nĩ ũguo. Inasahau. Ndagĩka na nuthu. Nĩ hũcũkire. Arabu ĩkenda rĩngĩ. Ũguo nĩguo downstairs hana. Yeah. The work of sex is to satisfy the psychology. Meciria. Meciria maku. Nĩkĩo ũrona mwana, nĩkĩo ũrona rwĩmbo rwa Sulaimani. He ibuku rĩtagwo Song of Solomon. Songs of Solomon, yeah. Nona. Mũndũrũme ũyũ atanamba kũingĩra harĩ mũtumia, nginya nĩ mũtumia ũramwĩra, ĩ rĩu we oka itonya mũgũnda waku ũrĩe matunda ma maku. Verse 16, Song of Solomon. Song of Solomon rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, kana mũthuri ũyũ rĩ nĩ arũgĩrĩire mũka. Nĩngwenda ũnjĩre Song of Solomon ĩkũ wahĩtũka Koherethu, wahĩtũka Koherethu. Ngwĩraga nĩ Bibilia ndĩmĩũĩ ta Westland. Rwĩmbo rwa Sulaimani, eh? Rwĩmbo rwa Sulaimani. Nĩruo na nĩwagĩthio nĩ Jane kuma gwa Kũng'ũ. Ngai amũrathime. Haya. Atĩrĩrĩ, ta thoma kwanjĩrĩria mũhari wa Song of Solomon rĩ, rwĩmbo rwa Sulaimani rĩ, ta thoma kwanjĩrĩria mũhari wa mbere chapter 4. Ta thoma kwanjĩrĩria mũhari wa mbere ũnjĩre kana mũthuri ũcio rĩ na thome ũrĩa ĩhana. Ĩ ũthome ũrĩa ĩhana ndigacenjie. Okay, wauga rwĩmbo rwa Sulaimani, eh? Inya from verse 1, from right? Verse 1. Rwĩmbo rwa Sulaimani mũthikĩrĩria inya kuma mũhari wa mbere. Ĩ ndũkĩrĩ mũthaka, ĩ ndũkĩrĩ mũthaka mũrata wakwa, mũrata wa mimi, anga ndũkĩrĩ mwega o mũno. Mangai wĩ mwega o mũno. Maitho maku mahanaine na ma ndutura, monagwo me nduma-inĩ, makĩonerwo hau tama-inĩ. Ũcio wĩhumbĩte ũthiũ naguo nĩguo. Njuĩrĩ ciaku, njuĩrĩ ciaku nacio no ta rũũru rwa mbũri ikomete ciraganĩtie hũgũrũrũ-inĩ, hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma kĩa Gileadi. Thoma. Magego maku namo, magego baby, magego baby, magego baby, nginya magego. Shut up, thoma. Wakarindira kwa rutie kũngia. Magego maku namo mahana karũũru ka mĩatĩ ĩrĩa mĩmure guoya, atĩrĩrĩ, rĩrĩa yumĩte kĩanda gũthambio. Magego. Mũndũrũme ũyũ ndarĩ aratonya. No kũgathĩrĩrio. Na ũmenye ũndũ ũmwe, arera mũtumia wake ũguo tondũ nĩ aramuona. So it is the man who is doing this. Yes. Yes. Nĩ mũndũ rũme ũragathĩrĩria mũtumia wake ũũ. That is what we call romance. Wow. Romance. Wow. Thoma. Na gũtirĩ o ũmwe ũkuĩrĩirwo nĩ mũiruwe. Thoma. Miromo yaku. Miromo yaku nayo. Ĩtariĩ ta kauthi gatune. Oh my God, wĩhakĩte lipstick. Kana kanua gaku. Kanua gaku gothe. Gagakĩagĩra mũno. Gatiranunga. Nĩwe ũrongerera. Naguo thithi waku. Thithi waku nĩ haha haha. Forehead. Forehead. Thithi waku ũhana ũkahana o ta gĩatũ gĩa itunda rĩtagwo ikomamanga. Ikomamanga nĩ apple. Wow. Apple na Gĩkũyũ. So your forehead is like an apple. Yes. Oh no. Yeah. Wow. Aya thoma. Thoma. Ũkĩonerwo hau tama-inĩ ũcio. Wĩhumbĩte mũndũ ũcio ũthiũ naguo. Nĩaikarire mũtwe mũno ta reke tũrore kana nĩegũikũrũka. Ngingo yaku rĩ nĩ ikũrũka. Ĩtariĩ ta nyũmba ya Daudi ĩrĩa yakĩtwo mũthiringo ya kũigagwo mathaita. Nakuo gũgacurio ngo ngiri na ngiri. Ngiri ng'ima. Ĩyo nĩ ngingo. Na ciothe no ngo cia njamba cia ita. Yeah. Nyondo ciaku cierĩ. Oh my God, inũka ko. Oh my God, inũka ko. Tũnyondo twaku nĩ tũnini. Igua, areke twarie ũhoro wa nyondo. Nĩ kĩrĩkanĩro. Aneo nyondo icio ithambio na ihakwo maguta. Kethome Baibuli yana. Hi, atĩ nyondo ciaku cierĩ ihanaine na ciana igĩrĩ cia thia cia mahatha irarĩa mahũa-inĩ. Wow. Ikũrũka. Nĩngwĩtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa manemane ngĩkinye. Botige nginya hau ũkinyĩte rĩ. Nginya hau ũkinyĩte rĩ. Ũhũthĩrĩte ndagĩka cigana? Like 3 minutes so far just praising her. Yeah. Yeah. Nĩ kũrĩ andũ nginya nguo cia atumia ao macirutaga na kĩara gĩa kũgũrũ. Atekwarĩrio. Na akagarũra nĩgero rona gũkũ ngoma ĩno. Ai. Igua. Nĩngwĩtwara kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa manemane ngĩkinye gĩthũngũri-inĩ kĩrĩa kĩa ũbani. Icio nĩ climax. Njikare kuo nginya rĩrĩa kũrĩrura nacio ciĩruru ciĩririe. Rĩu rĩ we ũrĩ mũthaka guothe mũrata wakwa guothe tondũ nĩ kuoneka ndũrĩ na kameni ona kanini tondũ nĩ kuoneka head to toe. Head to toe. Mũthuri nĩ ona mũtumia wake head to toe tondũ matirĩ nduma-inĩ. Ya ndũngĩona wĩ nduma-inĩ. Ndũngĩona wĩ nduma-inĩ. Nĩ kwanja mwĩra nginya mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana rĩ ndũrĩ nginya kameni. Kameni nĩ kameni nĩ ka birthmark. So nĩagĩa time. Nĩagĩa time ya kwenjoy mũtumia wake. Tũthiĩ na mbere na gũthoma we. Ndũgũthoma rĩngĩ. Gĩthome. No tũramahe mistari. Mũthikĩrĩria ĩkorwo arigwo twathoma ha. Twathoma Songs of Solomon 4. Mũthuri mũtumia ũyũ rĩ. Verse 1. Mũtumia ũyũ rĩ. Verse 16 rĩ. Verse 16 rĩ. Na nĩwona rĩu watigĩra kĩ verse 4. Ndakinyia 4 ona gũtirĩ handũ twĩkĩte. Rĩu verse 16 rĩ. So the whole verse nĩ mbũthĩ. Ĩni. Verse 16 rĩ. Akĩra mũtumia aragũrũka. 16. Ĩni agĩkinyire harĩa rĩu kĩrĩ. Gathũrũ mũndũ. Gacũmbĩrĩ. Mathambia njaũ maikũrũkire. Rĩu mathambia njaũ. Mathambia njaũ nĩ? Atĩrĩrĩ, thome. Thoma verse 16. Twĩ Songs of Solomon still verse 4 eh. Rĩu hau nĩ mũtumia ũraria. Chapter 4. Aya, ũrĩ mũtumia rĩu? Ĩwe. Ĩwe. Rũhuho rwa gathiga-inĩ rĩ. Gathigathithi. Iribaribe. Ũka ũndibaribe. Nawe rwa gũthini. Rwa gũthini. Onawe ũka. Rwa rũgongo rũhuho rwa kĩrũgongo ĩ na rwa kĩanda. Ũka ũndibaribe. Ũguo nĩ gwĩka atĩa? Akuria. Hurutai. Hurutai tondũ ũyũ wakwa. Mũndũ marĩnjĩrĩte ũrugarĩ nĩguo ndirĩ no mũrutire. Nĩguo mĩtararĩko yaguo. Nĩguo maikũrũki. Mwendwa wakwa. Mwendwa Wakwa nawe ndikwenda ũrimũ rĩngĩ. Nĩ atonye. Rĩu tonya. Mũgũnda wake. Mũgũnda ũyũ waku. Akĩrĩe matunda make. O macio mendeku mũno. Nĩ thaa 5:17. Ĩtũrũmĩrĩra mũthikĩrĩria. Twathoma Songs of Solomon chapter 4. Yeah. View sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi 2,000,000. Subscribe kwa View sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku, ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingi o ta uria kwahoteka na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie nĩ gĩa telefoni BCLB license number 0000276. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretĩkĩra ũrĩa ũngĩ. Tuigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wakarĩndĩ wa Ndeithi mera Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Hutia mũndũ harĩa athuri na atumia macemanagia gũtarĩ ũretĩkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩingĩkũhe Ũngĩkenio nĩ niĩ igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona ma njino no ngoro theru nĩrĩ tumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo nũ watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩra nũ kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane na niĩ ũngĩkĩndekia Ngai ingĩoywo nũ watiganĩria rũgendo-inĩ kuonio njĩra nũ kuona nĩwe ũtũire ũndongoretie na ũmũrĩkĩire watiganĩria werũ-inĩ ũyũ Thank you so much. Etagwo Nancy wa Kahea rwĩtagwo twarana na niĩ rũrũ thaa 5 mũthikĩrĩria handĩtwo wega na ndagĩka 22 mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩahutia mũndũ twĩ thĩinĩ wa gĩthaa kĩa mũico. Asante asante sana team nene mũno ĩ mwena wa Facebook kũu nĩ Inooro FM, YouTube Inooro FM, asante sana kwa nĩ ũkinyĩte mwena ũcio. Thank you na kũrĩ we wĩikarĩte wĩ silent listener, ona thank you kũrĩ we wĩ kũrĩa gwĩ 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS. That's very good. Na kwĩna andũ aingĩ mũno mwena ũcio. Rĩu rĩ nĩ wambo wageithio nĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet mũthuri ũcio no gabata. Aranjĩra ndĩmũgeithie best friend yake, your friends, He is my good friend. Ona nĩ wageithio nĩ Mike Njenga. Mike Jenga rĩ, Mike Jenga rĩ, tũrĩ akũmwe. Oh. Mike Jenga nĩ wa Mwĩmuto. Na nĩ ndĩ wa Gathiga. Na aranjĩrire atĩrĩrĩ, tũgayanĩtio nĩ rũĩ. Anjĩrire ndĩmũgeithagĩrie ndĩmũgeithĩrie andũ a Kabete mũno. Na Mike Jenga rĩ nĩ kanda ya na Mike Jenga rĩ nĩ neighbor wa Roy Scheme. Oh. Gwitũ itũra ritũ riumĩte andũ a bata. Angĩkorwo rĩu niĩ ndĩ wa bata rĩ, ndĩ celeb. Haya, Mike Jenga rĩ nĩ celeb. Roy Scheme rĩ nĩ celeb. Kwanyu nĩ nĩ Embu. Reverend Patrick Waweru from Charismatic Church Kirinyaga. Nĩ ndona message yaku. Aratwĩra this is a very powerful topic. Yes. And every parent should expose the family. Very true, very true. Yeah. Hau niho tũrĩ mũno. Hau no tũrĩ mũno. Tiga kũiga andũ aku ngurunga. No. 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 Tiga kũiga andũ aku ngurunga. Expose your children. Mũtumia waku muonie. Expose your wife. Ũthiaga China ũkagĩra indo muonie. Muonie igĩragwo kũ. Hau ũgĩraga China rĩ, muonie nĩ haha ngĩraga haha. Nĩgetha ona ũngĩehera rĩ, egũthiĩ na mbere na family na arũgame nayo. Biacara nyingĩ nĩ iria ithiraga ikuaga na arũme. Na mwene Mwene akuaga nayo ĩgakua. Atĩrĩrĩ, na maũndũ maya no tũkĩarie wega. Ndĩ mũthuri mũrata wakwa mũno etagwo Mũkurima. Na nĩ ũiguaga ngĩmũgeithia haha. Mũkurima nĩ wa Mũrũngarũ. Nĩ Mũkurima anjĩrĩirie na gakari gakũrũ. Ũmũthĩ mũthuri ũcio ena marori make na agacoka agathomithia ciana kũrani biacara na nĩ arĩ supermarket nene mũno harĩa Mũrũngarũ. Ĩ Mũkurima na nĩ aretwo Mũkurima nĩkĩ? Nĩ mũrĩmi. Nĩ mũrĩmi eh? Yeah. But he has trained the family to do that. Ciana mutumia. Yeah, they know how to run marori mau. They know how to run. Taru unaona supermarket yake. Mutumia wake niwe manager. Wow. Yeah. Mutumia wa mukulima niwe manager. Ti family nyingi ireka uguo arauga Man Kush. No, na aramanage supermarket na bushire hau nene muno. Gwiciria bushire nene murungaru ya mukulima. Eh? And the wife is there. And the wife is there. You got me? I got you, Man Kush. No ndu wa kuiga andu aitu ngurunga ri. Na mapasta mamwe makaiga makanitha mao ngurunga. Atia riu? Ii kanitha ciao itionaga ta kuri andu angi ahonoku. Oh. Oh. Moi ni wahonoku tu. Oh. Moi kanitha no cio. Ona ndangĩũka kanitha wanyu. Ona ndangĩthikĩrĩria kĩhunjio gĩaku. Tondu makĩinithagio every Sunday. Mũtikananyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ makwara ithima. Atĩ gũgũthikĩrĩria nĩ kũnyua maria njĩra-inĩ. King of Kigosho Ngaruya Junior. Kĩu nĩ kĩĩ gĩakwa. Arauga cumbukie rũngare. Tũrathiĩ ndĩramũtwara cumbuki. Agacumbukie rũngare na Ngaruya Junior. Nĩtwathikĩrĩirie. Ona Njari JB. Hello pastor. Programu yaku nĩ tũkenagia. Nĩ tũrakena biũ. But ndagũthaitha hutĩrĩria rwĩmbo rwa Bishop Kuria Mahũa. Mahũa. Mahũa ndiĩkĩrĩte YouTube. Taigua haha Man Kush. Hai Inoro. Pastor Eva unasema ni ukweli. Yeah. Juu bibi yangu I was her first love. Nilimpea hiyo freedom unasema. Akatangamana na watu type yote mpaka akapita mipaka, akaanza kuhanya na wengine hata marafiki zangu. Then after kusumbuana naye for 21 years, tukiwa na watoi wanne, aliacha watoi home, akatoroka na mwanaume. Sasa ni miezi 3 inaisha, na nilikuwa nampenda sana. Sijawahi kuwa na mpenzi mwingine kando. Hiyo ni nini sasa? Ebu nisaidie pastor, niko Meru. Nikukosa tu exposure. Yeah. Ningĩnjĩre arũme othe arĩa marathikĩrĩria. Atumia ti 12 ta arutwo a Jesu. So niĩ ndingĩruta muoyo nĩ tondũ wa mũtumia. Oh yeah. I can't. Hey, I'll be hurted, yeah? Tondũ ndĩ mũndũ. Yeah, of course. No niĩ ndingĩũraga. Eh? Jose King kutoka Mumbai asalimike sana. Niĩ ndingĩũraga. Eh? Eh? Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngithie. Atĩ rĩu nyina wa wakwa rĩu rĩu e mũthaka na arathakara ũkũrũ-inĩ tondũ ndarongithia. Ndarĩ rĩngĩ no niĩ na ti mũno. Na no ageithio nĩ gĩcũi. Gacũi. Gacũi between kana Gacũi between. Oh. Amona anagukete muno. Kwanza akenio ni Songs of Songs of Solomon. Eh. Rumukenetie muno. Thikĩrĩria reke tũgũtware kũndũ gwĩtagwo Shabiki no mbere ĩyo tũthiĩ gwa View Traveler Kenya na kũraya na Kenya. Reke tũtwarwo nĩ View Traveler. Ũkwenda gũthiĩ kũ? Nĩ ũkwenda gũtwara mwendwa waku handũ agacere, kũmũtwara Masai Mara, gũthiĩ Tsavo, Samburu, Amboseli, kũu guothe nĩ ũgũtwarwo nĩ View Traveler. Toguo tu nĩ mũkwenda gũthiĩ Dubai, gũthiĩ Cape Town na Singapore, Malaysia, kũu guothe reke ũtwarwo nĩ View Traveler. View Traveler magũbangagĩra thabarĩ kuma ũrĩa ũgũthiĩ, ĩkorwo nĩ ndege kana reri ona kana ngari yaku privately, kana private rider, nĩ magũbanga ũguo wothe. Namba ya thimũ arĩ 0703 254 254, 0703 254 254. Ningĩ no mandĩkĩre SMS ona kana ũmarĩrie na njĩra ya WhatsApp. Thank you. Wakarĩndĩ ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ nguo cigana arĩ nacio? Mũtumia ũrĩkũ? Oh, Song of Solomon chapter 7. Hena ũcio twathoma wa chapter 4. Ũcio rĩu ũcio. That's a different one. Ĩyo nĩ different. Okay. Nĩkĩ tũgũthomaga chapter 4? Yeah. Rĩu ndĩrenda tũthome chapter 7. Very good. Ũnjĩre mũtumia ũyũ rĩ nĩ nguo cigana arĩ nacio mbere ya mũrũme. Okay. Thomera. From verse 1. Rwĩmbo rwa Suleimani kana Songs of Solomon. Hau nĩho tũrĩ mũthikĩrĩria. Chapter 7. Chapter 7. Nyambĩrĩria hau mbere. Ambĩrĩria harĩa mbere. Okay. Ĩkaĩ tũgũrũ twaku. Ĩkaĩ tũgũrũ twaku nĩ tũthaka. Twĩ na nyamuga. Twĩ na nyamuga. Oh, twĩ na nyamuga. Nyamuga nĩ slippers. Yeah. Mwarĩ ũyũ. Wĩ mũnene. Wa mũnene. Oh. Na ngwĩraga niĩ ũngĩhĩtia hani nĩ ndĩramenya. Ndĩrakwĩra ũthome tondũ niĩ thomete Bible maita 299. Okay. Ĩkaĩ tũgũrũ twaku nĩ tũthaka twĩ na nyamuga. Mwarĩ ũyũ wa mũnene. Anjĩrĩria tũgũrũ. Tondũ mũndũ wĩ hakiri rĩ anjagia maũndũ mega na thĩ. Oh, really? Yeah. Wow. Thoma. Ciero ciaku. Ciero nĩcio no. Nĩ thakaru nacio. Botige. Ikwagĩrĩire ta mathaga. Ndũ. Ciero ciaku. Abotige wa Your thighs. Your thighs. Nĩ atumia igana monagia arũme ao ciero. Nĩ mendaga kuona. No, wa mwega ta wa mwega. Niĩ nĩ kĩũria ndakũria. Ndiuma atĩ na ũru mũingĩ. Ndũgĩkĩonia mũndũ ũtarenda kuona. Kĩarĩ ũhoragia thitima. Atĩrĩrĩ, kamũthuri arĩ gĩtumumu. Ndũreke mũndũ one ciero. Thoma. Exposure. Ndauga atĩrĩrĩ, ciero ciaku nĩ thakaru nacio ikwagĩrĩire ta mathaga marĩa mathondeke nĩ moko ma mũndũ ũrĩa njorua. Thank you. Wow. Is an expert. Mũkonyo waku na kuma ciero rĩ nĩ he handũ arũga tondũ aume ya gwĩkĩra rwĩmbo. Gwĩkĩra rwĩmbo rwa kaya witũ. Mũkonyo waku nĩ ũgũthoma. Aca. Aca tondũ aca thoma nĩgetha ngũthomithie ũguo nĩ kuga atĩa. Tondũ ti kuga ũguo ũguo handĩkĩtwo rĩ ti ũguo rĩu we weciria. Nĩ ngũkwĩra nĩ kĩĩ. O niĩ. Athikĩrĩria akwa arĩa othe mũrĩ ĩraigua karĩndĩ tondũ tiri nyandĩkĩte athome. Mũkonyo waku nĩ wakinya. Ũhana ta mũhanano. Mũhanano wa uga. Mũkonyo waku nĩ mũhanano wa Tiga kũnjokeria Bible. No, Jeff maũndũ ma wagĩrĩirwo ũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye niĩ ndĩ mũndũ ũtungataga na ũyũ nĩ ararega kũndungata. Mũkonyo waku nĩ mũhanano wa kamee. Kamee. Karĩ ĩgathiũrũrĩ o wega. Nao thikĩrĩria ke ngũthomithie Gĩkũyũ kairĩtu gaka. Kamee rĩ ti waganu ũcio ũreciria. Kamee nĩ kaihũri kanini karĩa koirugaga ũcũrũ. Oh. Nona nĩ karikĩru. Yeah? Nĩko getagwo kamee. No rĩu kwanyu rĩ kamee nĩ waganu. Niĩ ona ndikũmenyaga nĩkĩ. No, you should not always have evil thoughts. Matthew chapter 5 verse 8 yugaga gũkena nĩ andũ arĩa mateciragia ũru ngoro tondũ nĩ makona Ngai. Mũkonyo waku nĩ mũhanano wa kamee karĩa gathiũrũrĩ o wega. O wega. Na gatangĩtingiara ndibei. Ningĩrĩrie. Nda yaku nayo. Ĩhana ta kĩhumbu kĩa ngano ngonyore. Kĩhumbu kĩa ngano ĩrĩa ngonyore. Gĩthiũrũrũkĩirio na mahũa. Mahũa rĩ ti harĩa kĩrũgire. Maciaro mũkonyo. Wow. Oh. Oh. He mahũa makome mahande hau. Na nĩ njĩraga andũ makamarora wega. Ũngĩenda mahũa mage nĩ ũrĩmĩre. Ĩria fertilizer. Wakati tiga gwĩtua, tiga gũthondeka atĩ ndĩ nyika studio. Nĩkĩo ũrenda atĩa? Niĩ ndirĩ nyika studio. Njangĩre. Twĩna. Njangĩre. Na karĩtwa gatũmaga ngwete ndamaka kidogo. No. Atĩrĩ, no ngarĩ nĩ nyandĩkĩte. Ĩ kau. Wakarende, save time please. Yeah. I'm wasting time. Yes, you are wasting a lot of time. Nyondo icio ciaku cierĩ. Nĩwona arutirio ha? Arutirio magũrũ. Kũgũrũ. Oka. Ciero. Oka. Da. Mũkonyo. Da. Da. Ambata nyondo. Mũtumia ũcio rĩ, nĩ nguo ĩrĩkũ enayo? Nĩkĩo. So far. Nginya hau tũkinyĩte. Hana. Nĩkĩo mũthuri ũyũ arahota kuona indo Nĩkĩo mũthuri ũyũ mũtumia a expose mwĩrĩ wake harĩ mũthuri nĩ arehaga kĩndũ twĩtaga psychological satisfaction. Satisfaction. Yeah. Aha, meciria rĩu. Meciria maku magatuĩka ĩno he mũtumia wĩrĩga kuma na thĩiniĩ agĩekaga. Ciana ikĩmũria nĩkĩ mami? Nĩkĩ mami? Thoguo anyonia njaga. Atĩ ona mũrũme njaga rĩu arenda gũtahĩka. Ũguo nĩguo ndakwĩra. No kaigua ngĩrĩte mũrũme tauma nja ithe wa njeri njenjie nguo. Kau kĩndũ gĩthaka ta mũtumia akĩhaka maguta rũcinĩ. Nĩ ndathoma nyondo. Hera rehe ndathire ndũgũthoma rĩngĩ. Rĩrĩ maũndũ maku rĩ ndamona raiti. Ndũngĩakinya ngingo-inĩ. Nĩ hena andũ matamenyaga ngingo is beautiful nginya nĩ describe hau. Ĩĩ tũtigũthoma. Nginya ũhoro wa ngingo. Tũtigũthoma. Ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ. Mũtumia ũyũ watarĩrio ũguo nĩ mũrũme rĩ, kuma kũgũrũ rĩ, atarĩrio nginya harĩa rũgongo rĩ, nĩ nguo cigana akomete nacio? Hana, ndio maana anaonekana. No rĩu atumia aingĩ maingĩririe athuri ao ngurunga. Ti mũthuri arokĩra rũcinĩ ena kĩronda mũgongo. Kĩronda mũgongo. Tondũ nĩ arathecirwo nĩ nyororo ya jini ya mũtumia. Akĩgarũra. Mũthuri mũtumia akomete na jeans? Really? Yeah. Na nyororo rĩ, nyororo na haha thĩ nĩ nĩ tũnyũ tũhuku. Twĩrĩ ũguo. Tũrũmaga. Ta njĩra tũnyitĩte mũthuri njikarĩro. Woi man kush. Ũyũ mũthuri wakwa akomaga ta gĩthĩndi. Ndarĩ ũndũ angĩkwĩra ona kana akũhutie. Augaga ndarĩ na mandacũ na mpango wa kando ndũkamwaga. Atĩrĩrĩ. Niĩ arenda athiĩ kũ? Atĩrĩrĩ wa Karĩndi. Wera mũtumia ndũrĩ na mandacũ. Kai nĩkĩ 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 he mũtumia rĩ. Mũtumia ndakoragwo na bata na kũu thĩinĩ, na kũu thĩinĩ nĩ gwa ciana. Mũtumia akoragwo na bata na kĩharo ha igũrũ. Na nginya moko maku no marute wĩra ũcio. Moko. To mwaka ũrute na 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 nyogothi. Ma wakati twekera rwĩmbo no kũthiĩ ngũthiĩ. Dala mama baba, dala mama. Tumia mkono. Tumia mkono. Sawa man kush. Njoroge Vision Shop gakurwe. Au muthi ni muranuma muno wakaire nywani na mathaa ma githomo. Ndagithoma Bible nginya ndatunywo. Maiko ndegwa ikeiye waru waru. Tarora haha wakarindi ta ndora. Ndora tamboti guthoma message. Wakarindi thoma kana ume tiga. Nona ciara ici? Mwangi Tausi, yes. Nĩ cigana? Nĩ ithano. Nĩ gĩkĩ gĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Thumb. No, thumb gĩtagwo atĩa? Kĩara kĩrĩa kĩnene. No. Gĩkĩ gĩtagwo gĩtumbĩ. Oh. Nona? Nakĩo gĩkĩ kĩngĩ iriganĩtie rĩ, gĩtagwo muoroto. Index, aha. Yeah? Nakĩo gĩkĩ kĩngĩ rĩ, kĩraihu rĩ. Nona rĩu gĩkĩ? Gĩtagwo mũhĩko. Nakĩo gĩkĩ kĩngĩ kĩriganĩtie na gĩkĩ rĩ, gĩtagwo mũruna. Aha. Nakĩo gĩkĩ gĩtagwo kamũira. Kara kamũira gaka nini. Nona? Ndakwĩra atĩa? Ndagũthomithia atĩa? Kĩnene gĩtagwo atĩa? Gĩtumbĩ, muoroto, mũhĩko, mũruna, na kamũira. Niĩ na kaba ũndinie kũgũrũ. No. No ndũkandinie mũhĩko. Same Records. Ah, Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Thaa ithano muthikiririe tigitie ndagika 20 peke yake itagwo mina thaa thita tigitie ndagika 20 ngwicia ndatukanio ni maundu macio na ni wagethio ni mwarimu Zakari wa Ndaro. Oh, ni twathikiriirie by the way. Ndaro is my best friend. Na ni turehaga kiria kana ndukoe rucini na Ndaro ona hwaini eh. Yeah. Hwaini ni ku repeat. Ni repeat. Yeah. Okay. Iria tukurehete rucini ni twathikiriirie. Yeah, ni muthuri wa bata. No, he's a good man. Very he's a good man and very humble. Auga githomo kiu wina kio gisawa. Asante sana. Ndagitari kama uaranet ndaranyitika haria ari. Njenga OCPD arauga Hillman Kush. Asante sana. Na mwitagwo Jaribeba JB ni wamwona? Jaribeba. Na muthuriti koigi wa nduhu asante sana mutambo-ini. Mwitagwo gacuhi between ndamunoro guku by the way ona kego. Mike Jenga ni gukahuka iniuru. Ni. Muthiri. Ongede na evil mind. Na ndakwira ndakwa Matthew chapter 5 verse 8 gukena na ndore mateciragia uru ngoro ungĩarira ndagĩtarĩ wa rwĩnu rĩ gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire Luce watwana cũcũ wendo wa magana mwena wa tetu Nyĩrĩ asante sana mũtambo-inĩ nĩ akũgeithia ndagĩtarĩ wa rwĩnu. Kai ni mwa Ngai ni mwathani ndukanareke ngue. Andu ni marenda kuigua rwimbo ruru. Ke tumathakire. Ke tumathakire. All the way kuma haria kiambiriria. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mawĩko maku nĩ ma kũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire gĩkĩhinga-inĩ, oneo yarĩ njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩ njĩra yaku. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani. Ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Wire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũnio. Mũraika gũka no njĩre Onawe kwĩre no njĩra ĩmwe kĩringa kũya no njĩra ĩngĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita natũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga ngĩthambe Shiloamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gĩthambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwari nene ma Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cioho iria ndatũire njohetwo ngaga thayũ ngaga mwĩhoko ngoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku we mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka cioho ciothe nĩwohoraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũhora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wũira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩũhonanagia kuohora nĩwohoraga kũrathima nĩũrathimaga we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ ningĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya. Asante sana etagwo Lucy Mwangi na nĩ wagethio sana nĩ Wanjirũ wa Kĩama. Oh, wa Kĩama, my best friend. Tell Man Kush his wisdom is on another level. Thank you very much. On exposure. Barikiweni. Thank you very much. Nesmas Mohide Njiro nduka-inĩ geithia Mankush mũno. Rũu rwa mũnene waita nĩ biũ. Honorable Safina Kenyanjui mwarimu Zakari wa Ndaro Adimiro King'ori wa Magumu nĩ akũgeithia Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe ona mwĩtagwo George Muhia na Mr Philip Kang'ara kuma kũrĩa County Government of Kirinyaga nĩ ithuĩ mathikĩrĩirie gĩthoko-inĩ wa Kamacharia mwĩtagwo John Muthoga nĩ akũgeithia mũno na nĩ wageithio nĩ Helen Magnesius Jackie Muhambo asante sana. George Totia thengi mũno nake ndamuona. Kwanyu rĩ kwanyu nĩ ũrĩ wona mũndũ mũrĩu gwitũ? Ĩni, why not? Utakiri family itaga murevi otoko ni akomete chakara. No hote wira ucio wake oh uyu uyu rarutwo ni roti. Wira uyu roti arutaga ri mureu biu atarakimenya nginya agikoma ri na ndaramenya agiukira ri. Umuheaga miaka ta igana? Roti roti ndia urukangite kari kari gathuri kari gathuri no atiamenyire katiamenyire atia apparently makiuga tiamenyire atia. Is it even possible? Roti korwo ni tariu ri ni tuthuri turia tuthugumagira iratu rathi uraino. Rĩu mũndũ tani rĩu nĩ kũingĩra yuraino ũkenyita mahĩndĩ ũkaringa tairo ya mũgwanja rĩu ũranjĩka ũguo nĩkĩ maitho. Naomi Chege na Virginia wa Moyo Thuita aka Motherboard Rachel Wanjiko asante sana sana Mankush kudos leo ni melan na vitu mingi sana na asante sana Papa Aleki Mr. Mana Santa Francis Bugs thank you muno muno muno. Topic ya leo ni fire ni moto moto sana. Asante sana Hana Githuku Mutahi wa Maina Kagenyi Marimari Agneza Mushiria kundu gwitagwo Mpotela Jogoro da Jimmy Comedian na thank you muno na mwitagwo Mithamo wa Dudu ndamuona. Nĩngwenda kũhe pole Ngugi o Ngugi na mũtumia wake nĩ ithe na nyina wa Njiriga. Njiriga nĩ mwanake mũnini mũno mũnini mũnini gũkĩra kĩhinganda gĩakwa na nagĩire na accident Mombasa Road na arakua. Pole sana na nĩ itũra rĩakwa koguo nĩngwenda kũmera pole sana na Ngai amũteithie kũmĩkũ Ngai amũteithie kũheal. No easy, yeah? Yeah. Only God can. Tondu kwĩ ruo rũtaiguanagĩrwo. That is a fact. That is a fact. Nona. Atĩ no mũhaka ũrũigua rĩu. Yeah? Na ndĩmere matikone ta marĩa mene nĩ Ngai. And he was a very promising young man. Oh, kwanja arakoretwo ima Qatar. Na agoka na kagũra nginya ngari na ageka maũndũ ma bata. Na arahurũka. Pole sana. Koguo Ngugi witũ. Na Ngugi witũ nĩ tũkũnyitanĩra harĩa Ngai egũtũteithia. Ngai amũhe thayũ. No ruo nĩ inyuĩ mwĩna ruo na Ngai amũteithie kũheal. Ĩĩ Njomo wa Nyathira nĩaroka oro rĩu na still rĩ nĩ ngwenda kũhe friend yakwa wĩtagwo George Kamodia na Kamodia family pole mũno mũno nao nĩ matigĩtwo nĩ mũthee wao wĩtwo Mr Kamondi. Na ndimere pole muno na Kamodia kahurukio Friday na next week na Ngai aromahe gũkirĩrĩria na mareke mũthee ahuruke tondũ nĩ amarerete makagimara na makaigana na nĩ amarutĩire wĩra na ndanamatiga gĩthaka-inĩ nĩ amatiga mena ũikaro. Wow. Ndikanona Ngai witũ aromahe thayũ. Pole pole sana. Asante sana. Becky wa Mboti arauga atĩrĩrĩ I love Mankush in Jesus name. Say hi to him. Amen. Maybe. Charles Reriwa Shamata asante sana. Sam Waswa Gongu Martin Mwagi kundu gwitagwo Nyagithu Cikiri Nyaga. Wa Faith wa Pesi Shamata. Wagirio mundu wa gukwira ni akwendete. Ni. Muthikiriria witu. O mwetu ta. Tondu he mundu wa kwira I love Mankush. Yeah. Ni gutie mundu njirite. Rwenda kunjitira. No, no, no. Let me tell you, eh. Hi my professor. You're a professor. Na rĩu ũngĩthoma ĩyo wega no ũkorwo ndĩkĩte hi professor ĩra kĩu gĩtigĩire wana. Ĩra kĩu. Nĩ mageithio nĩ Rũnje kutoka Ciakago mwena wa mbere. Ai mitambori sana. Wakarĩri nĩ kanitha witũ wa Joy Center. Gĩthomo kĩrĩa mathomithagia rĩ. Othe ona ingĩtĩra kanitha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩrũgama ahunjie. Yeah. Tondũ othe me exposed. They are exposed. They are exposed in Joy Center. They are exposed. Ndikana wanyita. Tondũ maandĩko ma Ngai rĩ, matimataga ũrĩa ũrathoma. Mamataga revelation. Oh. Na Anybody can read. Yeah, na revelation rĩ, Nĩ nĩ ta kũhitha ngiri kamũbira-inĩ ka ndoro. Aha. Na ũgate hau kome. Na andũ magatagaragĩra nĩ ahũtu. No ũrĩa ũkoya kamũbira kau enyũre kore ngiri. Kore ngiri. Ĩyo nĩyo ĩtagwo revelation. Revelation. You get me? Na no nyende kwĩra mapastor maingĩ marĩa mothe marathikĩrĩria harĩa marĩ. Please, can you ask God to give you revelation of the word? Don't just give people stories of the Bible. Bible is full of stories. But there is revelation hidden in those stories. In those stories. Now revelation is the most important. That's what shows you have a calling. Ti gũthomera wathomeire ũhunjia. Nĩ gwĩtwo wetirwo. Andũ aingĩ nĩ mathomeire. No tiete. No tiete. Because it is a calling. It's a calling. Na njĩra pastor wothe ũraigua ndarĩ na calling. Yeah? Ondokea. Please. Na ũke tu. I'll train you. Oh. I'll train you. Ngũgũtraini ũndũ atĩ ona ũngĩgathiĩ gũikarĩra kĩgerio ũtathiĩte college ĩyo nĩ ũkahĩtũka gĩothe. Ona akĩrĩ mũndũ andĩka atĩrĩrĩ, Wakarende ambia Mankush niko na kibali cha kuhubiri na kuombesha, anialike kwa kanisa lake niwape neno. Niko Nyeri. You see what you're talking about? Yeah. Just come. Yeah. Yeah. Twĩre kanitha wĩkũ tuinuke. Kanitha witũ ũkoragwo harĩa Kasarani. Wĩ Kasarani he stage ĩtagwo maternity stage. Waumĩra hau ũikũrũke na bara ĩyo ya rami. Harĩa bara ĩyo ya rami ĩthirĩire guoko kwa ũrĩo wehũra no Joy Center ũkona. Wow. Tuonane rũciũ. Ngai witũ arokũrathima Wakarĩndĩ. Tuthome. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Wakarĩndĩ. Nĩ ngwendete na wendo wa Mwathani. Agape. Agape love. You know agape love? Agape love does not have that something you have given me so that I can love you. Ndikoragwo na conditions. Ndikoragwo na conditions. Na ndĩrĩ ties. The expectations. Yeah. So ndũrĩ ũndũ ũra-expect kuma kũrĩ niĩ. Expect kuma kũrĩ niĩ. I'm expecting nothing from you. But I just love you. Like a daughter. You are my daughter. Tia gwĩthikithia. Wakarĩndĩ mũrĩ arika na mĩrĩ wakwa. Very true. You get me? Yeah. And Mary is a mother of two. Oh. Yeah. Na hikĩtio nĩ itonga cia PCA. Ngocaga Ngai. Na njĩre andũ othe marathikĩrĩria, wĩra wa Ngai ti wa ũkombo. Ndũngĩtungatĩra Ngai acoke akũnũhĩre ciana. Ndũngĩtungatĩra Ngai acoke akũnũhĩre mũciĩ waku. Na wĩra ũrĩa mwega anjirie thĩinĩ waku ndũngĩrĩkio nĩ mũndũ. Koguo tiga gwĩtigĩra andũ arĩa mararia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩkia kĩndũ atanjĩtie. Ngai nĩwe wanjirie wĩra mwega thĩinĩ waku. Mũciĩ waku wanjirio nĩ Ngai. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũnina. No akorwo nĩwe wanjĩrĩirie no ũthire. Andũ aitũ, hei ciana cianyu exposure, hei atumia anyu exposure. Tiga kũiga ciana ta ci ngurunga thĩiniĩ. Reke ciumĩre, reke ciana icere. Bora nĩ ũcitarĩte. Na cioka hwainĩ o mwana akandĩka paragraph ithatũ cia kũrĩa atinda. Yeah? Yeah. Nawe ũkamaka. Tondũ wĩ mwarimũ. Ndikanona. Ndanyita Mankush. Rĩu rĩ, ndũĩ Njomo nĩ atĩrire wĩra? Eko. Njomo wa Nyathire. Ndũĩ tũkũrara haha? Ndingĩhota. Tacaria kĩrĩa, tacaria magui marĩa make makũgaga. Mabosco rĩ. Tacaria mabosco. Iya, ĩgaka. Ĩgoka. Ndũĩ nĩ kanini kaigana nyundo. How are you doing? Nĩiguaga wega wana man kusha. Wega biũ. See how you're smiling. Aki, hi. Hi daddy. Ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa twĩkĩte na Njomo rĩ. Ũyũ. Hi Wakare. Hi, hi Njomo, Hi, good to being see my you. sister, yeah, Niko thank you. fiti, niko fiti. Mwĩhana mũthuri wa maternity? Eh. Njomo no kũgathĩrĩria ũguo wothe ũcoke ũka wanjĩrĩrie kũhana ta ũranyanya. Ũngĩkoragwo maternity. Nĩ stage ya kanitha witũ Yes. ĩtagwo Kasarani maternity. Na nĩ ndĩrendaga gũka kũndũ kũu. Kũu maternity? Yeah. Ithuĩ tũkoragwo maternity. Kanitha witũ wĩtagwo Home Glory Joy Ministries. Wow. Tũkaũnyihia rĩtwa. Aha. Ũgetwo Joy Center. Joy Center. Na gwitũ andũ athikĩrĩria acirika akwa maikaraga na gĩkeno. Ta mũthee wao. Tũgathiĩ gũkũ? Yeah, we should, we should. Eh, we should, we We shall, should, we shall, shall, we shall, shall. shall, shall we? We shall. Halafu tukathi na mizinga o mũndũ wake wake. Hui, raibisaki. Hap. Suri, sare, sultan, Hamud kwa wakara. Thikĩrĩria, see you on Monday, we love you. I love you too, Wakaresh. Irale. Ndikirepinda. Nĩ maikonjenga, maikonjenga ti muone. Tikamuthuri ke. Ĩ mahendi. Wendo ndũkananjĩre atĩ we ndũkandiga gĩtũmi kũna wetire maitũ waithĩra mbere yaku ndarĩ no ngĩndendete ngeninĩra agĩkĩria menyire agĩkĩria menyire ona ndĩmuohorete ndogonye. Tũkĩmenyana ndia ndamũkorire riruta akĩendia tũmandathi ahinyĩte ta rũkonda ahĩnjĩte magego akahĩnja nginya matũ gĩthimĩra kĩona gĩthondekwo atendera niĩ nĩ niĩ ndamũramire niĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩkorenda anjĩkire ũguo. Oka gwakwa kĩmũthondeka nginya gĩtendera tũrĩ maguta rĩrĩ ũkĩgĩa na ũrugarĩ tũnyama tũtagaga nginya kĩmeria matiamba akĩona gĩa kũhiũragia akĩona gĩa kũhiũragia kĩonje kĩrumaga mũhiũhia. Ndamũigĩire caruni tũhũthanĩrie mathĩna Ngai akĩmĩrathima mbeca ikiura ta mbura atherathera maitho akĩona niĩ ndirĩ bata akĩgũra buroti akari akĩandĩkithia akĩriganĩrwo nĩ harĩa ndamũrutire na nĩ niĩ ndamũramire niĩ ndamũramire ngĩmũrama kĩnganga nake akĩnama kĩkware ndari. Mũrimũ nĩ mũgerio ũnyitaga George wa Njaro naremwo nĩ wĩra ngeremwo ngathiĩ toro no kũndũ kĩrĩ njamba kũrwara mũno ti gũkua rwara jeni oigire nĩ rwa nyarĩrĩ tiganĩirwo kũritũ hihi ndingĩraina rũrũ igũciaranĩrwo igũciaranĩrwo andũ aitũ gũtingiuma mbũri. Kĩhwaĩ-inĩ kĩmwe anjĩrire nĩanogete kũrĩhaga nyũmba na kũndwara thibitarĩ akĩnjĩra nĩegũthiĩ kaya ũrĩa akeikaragie agĩkua indo ciothe cia nyũmba akĩndiga ũtheri nacio nguo ciakwa ngĩnjĩkĩrĩra paper bag ngĩmwĩra no wega ngĩmwĩra no wega nĩathiĩ agethere ũtarĩ rwara. Ndĩhakaga maguta ta marĩa ndĩmuohorete ndogonye. Ehea, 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 toka na sisi Rotuma sharpshooters. Githĩ ndiamenyire ona ndĩmuohorete ndogonye. Ehea, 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 toka na sisi Rotuma sharpshooters. Rora wa Wanjikũ, no ũraigua? Ũraigua George? Rora wa Wanjikũ, no ũraigua? Ũraigua George? Alright, thank you, thank you, thank you, thank you so much. Asante sana gatho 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 cia mwanya. Kuri we muthikiria wa Inooro FM, asante sana. Mimi napenda we tena sana. Na oho tugucokerie mundu gwitwo wa Karĩndĩ wa Ndeithi ngatho makĩria mũndũ gwitwo Pastor Paul Kuria nĩ ndagũthiĩ wega na gatari wega thĩinĩ wa tabarĩra ya hutia mũndũ bas atindĩthanga tucenjie ngia tondũ thaa ici ciandĩte wega thaa 6 ĩkaitũkia ndagĩka nĩ 9. Timekuwa atĩ ndatinda wĩra kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini yani tukire thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria Sunday edition nienda kwaita kũnjũ thiro. Kaida gatarĩ coho twĩrane welcome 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 magui makwa ndiramenya kũrĩa makĩrĩ ũrahutia andũ haha nĩ kwenda kwarĩrio ama vipi ama vipi ama vubu ama vubu ama vubu. Aya thimũ ciaku ciothe ikire oni twĩrane welcome welcome, nitafurahia nitafeel vizuri. Haya kwethe methi kwĩ mũndũ hihi wakinya oro rĩu twĩrane welcome welcome. Madogi zamani madogi zamani waye Bosco Bosco. Aya na mbere raya caria muthenya mũndũ gwĩtwo Jose wa Ngai no mũkwambĩrĩrie tabarĩra. Igweterera nangoja huumiza matumbo wendo ni muhiu akagwatĩra caria mũthenya ũke nguonie caria mũthenya ũke nguonie gĩũke gwakwa nguonie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie caria mũthenya ũke nguonie wendo. Wĩtaga switi ũkamboeka ndakwĩra I love you ndwekaga gũcokia ũherithagia nawe to nĩkĩ caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie thiko ya mbao thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo. Mikono wanyakĩra na Bosco. Niĩ nĩngwendete na ndwĩtĩkagia tũira ngwĩraga na ngakuonia na ciĩko cenjia meciria ũhe kamweke caria mũthenya ũke nguonie wendo caria mũthenya ũke nguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie tiko ya mbao Muthenya uke nguonie Wajiko wa sunset Ndutheithie ũyũ Niĩ ndirĩ ndũgetigĩre Ndĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya Ingĩenda kwĩhia Ngai arakare Caria mũthenya ũke nguonie Caria mũthenya ũke nguonie Gĩũke gwakwa nguonie njiko ya mbaũ Thitima yakwa nĩyerũhagia mũndũ Gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba Caria mũthenya ũke nguonie Caria mũthenya ũke nguonie Caria mũthenya Caria mũthenya Gĩũke gwakwa Nĩ wa kanitha Nĩ wa Ngai Wakwĩra Over, over. Studio 56. Madebi, madebi. Caria mũthenya. Aya, good one, good one, good one, good one, good one. Caria mũthenya. Okay, good one. Alright, how are you doing? Mundu aje na Jomo. Jomo, tafadhali chukua simu zetu tukwambie welcome, welcome. Ani hiyo ti undu njugaga kana undu ndekaga ni gukorwo ati no nginya njitikire twirane welcome, welcome. Ama vipi? Good. Wewe jamaa si sahihi. Si sahihi. Hello Inoro. Hello Inoro. Good morning. Hello. Jambo. Ana ndina thayo mwingi muno makiria na ngana we baba itu. Akene Jomo. Ucio ni Jomo wa Nyathira ndi sete. Okay, okay, mimi na nijitagwo Munyerei. Na ndingwa na maji mazuri maenda maradhini. Ana tuka dikera muna gwago dikabikwa kwa wa ni kuzikagira mwe kana wira utuku. Ah, we urutaka wira wako brother? Kwa wangu suga. Ah, wewe ni askari rungu kama mimi. Kila ya kutiketi tukala. Okay. Na muthenya nyingi nakio ya kuyuria njia ndagĩtie tuka. Ah, tinajo yo macharia. Ĩĩ nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wanyu mũno. Ona aya angĩ nĩ njiguaga nĩ njiguaga nyendete Inooro mũno. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ na ndaigua ndakena nĩ thimũ yakwa kũingĩ. Nĩ ngeragia no anga makwa anga andũ marĩ aingĩ mũno raini-inĩ. No nĩ ndakũigua na ndaigua wega na ndakena. Ĩĩ na ndakĩigua ndakena mũno mũno. Nĩ njiguaga ndĩmwendete mũno tondũ icio cianyu nĩ njega. Nĩguo ndagũthikagĩrĩria Mankush. Yeah, Mankush our daddy. Ĩĩ andũ acio nĩ Inooro gũtirĩ andũ makoragwo mena cũi ĩtarĩ njega. Asante sana baba yangu, tunashukuru. Ĩĩ nĩ ndakena nĩ ndakena na ĩrathimwo mũno mwana witũ. Geithia andũ erĩ baba witũ. Ĩĩ? Geithia andũ erĩ. Ĩĩ nĩ ngũgeithia my sister e mwena wa Somo. Ĩĩ na ũngĩ ũkoragwo Eldoret kũrĩa Rehema. One hu. Ĩĩ na ndakena mũno. Asante sana baba yangu. Ĩĩ asante mahinda mega. Ũndũ ũmwe nawe ngaigua wega. Ĩĩ asante sana. Asante wega. Good. Hello Inoro. Eh, karafu. Karafu. Yes. Usilete ile maneno yako ya kusema ati mimi niko. Sawa mboi kwa mingi. Nashukuru kusanga lakini kwa ndani yangu. Najua mama yangu. Nilikuuliza namba ya simu kaenda bila kusema. Leo ni ambia mwosea mke. Kuswali Mungu, kuna Ema, kuna Karo, kuna hii mama Isi na Mama kaunti shaniro mundu mama maendeleo dharakani digere ni anagaga obisi ya mama Saroni. MP yangu pindu yake mgani ya MC yangu mtongi yake ndigi alafu na iliso watu wana wakamano na wengine wote pia ukipata hii msia anaitwa Mzee Mwangi. Jogo. Kabisa nampenda sana, mwambie amke na wale siwakaa pia kwa msinga kwa mimi. Yes. Unajua ngoma saa hizi kama hivi tunashinda ndio waanjile ama anaambia hivi ni rembo yako anaitwa ndio wa masali. Hapana, mambo ya Joy sasa tuachane nayo. Haya niwekee kama niachane na ndio sawa niwekee ngoma yangu. Hebu niimbie kidogo nisikie. No. Karafu na unaongea hapa. Unaongea tete. Kiendaga mpaka mtu anashtuka. No. Namba za siroa. Alo. Korotonga negokera ingire gitonga korotonga negwetuma ingire ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mugera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM. Tofasanire, Tukenja karima no hoi namba ya zero rĩrĩa heire manĩrorire nayorire ndagwa na nduthi hoi namba ya zero hoi namba ya zero. Na nĩyo yarĩ na namba ya zero kĩona njokire harĩa ciroimĩire Samuhoi ngĩtaga zero Samuhoi ngĩtaga zero. Ndoria koiga ndoĩ zero kĩũria ndũkĩũĩ nyina wa zero basi ndoĩ urathaca zero ndainũkire itonete zero na nginya ũmũthĩ no njethaga zero no hũĩ namba ya zero rĩrĩa heire manĩhũrire nayonire ndagwa na nduthi hoi namba ya zero hoi namba ya zero. Ndoria koiga ndoĩ zero kĩũria ndũkĩũĩ nyina wa zero basi ndoĩ urathaca zero ndainũkire itonete zero na nginya ũmũthĩ no njethaga zero no hũĩ namba ya zero rĩrĩa heire manĩhũrire nayonire ndagwa na nduthi hoi namba ire itonete zero na nginya ũmũthĩ no njethaga zero no hũĩ namba ya zero rĩrĩa heire manĩhũrire nayonire ndagwa na nduthi hoi namba ya zero hoi namba ya zero. Haya, good one. Thank you so much Papa Toma. Idari tulia mbere ni yakwira na welcome welcome na gicokia ngatho. Tondu andu ingi makiri mitambo-ini wega. Ta wega. Mundu anjira wa Karindi. Ai, amanizo ni za ni za kitambo. Muthaka chairman kiri mwena wa mundu gitu chairman wa boda boda. Kundu gitwo Ndunyu Njeru. Akiri mitambo-ini. Jomo, how are you doing? Niko fiti tena sana. Ucio ni mundu gwitwo Muriithi. Asante. Haya, good. Halino. Jambo. Halino. Wewe jamani bila. Oyo ni Michael Ndegwa aka waru waru. Mutoro mutoro. Ni cia gwa bei. Origwe. Wewe. Twakana. Njũkĩte ũguo ndariĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuno makĩria Mũkũrinũ wa Kamanũ na Mũici Tema. Icio wa ciana na mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Njogo rĩ. Yes. Karabu ndamũigua. Aha. Na mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu nĩ ndĩramũiguĩte mũthenya ũngĩ akĩngeithia nĩ ndageithĩka ĩ. Aha. Na gĩtonga wa Mĩrũ nake nĩ agĩũke na ngeithie Menge. Na rĩu rĩ atĩ aka erĩ rĩ. Yes. Atĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũkĩ. Atĩa atĩa. No kaĩ nĩ maheni akerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũrogi. Ehe. Kũringana na ũrĩa njiguire ũmũthĩ nĩ atĩ akerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia ũkĩ. No ugire. Nĩ njũgũnda wĩrire Mark George ũguo ĩ. Nake Mark George etĩkagia ta gĩtio ĩ. Nĩ thimbo ya mũndũ. Rĩu no nginya nĩ gwethana gũkorwo arĩ na arata amwe na gũkũ ũguo makũmũtara ĩ. Yes. Ndagagĩtĩkia ũhoro ta gĩtiro. One hu. Rĩu rĩ. Ĩ rĩ. Rĩu ona mũndũ akĩrĩ mũini ũngĩ waugĩte atĩ na wagĩa wa kana ka ndegwa ũhorere no ti ndiũ we. Atĩ na wagĩa wa kana ta ndegwa ũhorere nĩ Makithi James kana nĩ mwarimũ James Ndũgua. Rĩ tũgwethane nao. Ĩni ũcio rĩu rĩ. Thayũ thayũ nĩ tũkwaranĩria nĩ moke tũkorwo twĩ hamwe ĩ. Yes. Na YouTube-inĩ no Michael Ndegwa aka waru waru tũkwaranĩria. Nĩ mũtũrũ mũtũrũ. Thayũ thayũ. Thayũ thayũ. Haya, Admiro Kigari akiri mwana wa Magumu, thank you so much my brother. How are you doing? Sure the vedia. Kithige muno makiria. Ati mekure mwana wa Mutomo. Oi, sure the vedia. Mothe ni wahĩtũkwo nĩ mwago. Tumesikia mzuri tena sana show. Hey, how you know? Hello baba witũ. Jambo. Ũmwega. Ndina thayũ mũingĩ mũno makĩria na ngana we. Kawakaria ũkuĩte mũno kaĩ na una kĩaba baba witũ. Nĩ kĩbaba witũ. Njiguaga kĩroko thaa inyanya ũgĩta rĩu good morning ndecia mũndũ anga nĩ mũnogu. Ũna ũgomboka bunje kanyamũ. Atĩrĩrĩ good morning nĩ kuga kuma thaa thita nginya gũkĩa rĩ. Okay, rĩu rĩ. Kĩroko. Ũrĩki wa kamwana rĩ. Twakĩyetu. Okay. Ũnyitie. One hu. Na wĩyũmie. Asante wega. Nĩ moke na gũkũ. Nĩ moke na gũkũ mũndũ witũ Peter Njeri wa Ũrĩmi Sacco. Taũsikinya wa kũu Ũrĩmi Sacco mũgondo wa kunga. Mũthĩnja wothe agwa famuko Michael Njogu wa Kamanũtĩ wa Marigiti mũciĩ wa Kĩamũtũgũ. Andũ acio mangĩũka mũno mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mũteteci rĩ. No tũiguaga nĩ ũndũ wa mũrimũ ndagũthiagĩrwo gũtuka. One hu. Wakĩruga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyora na mbwa mbũci ngĩmatirĩrĩ bũrũri. Asante wega. Good. Mũgire good morning. Good morning. Akĩrĩ morning. Morning nĩ kuma thaa thita cigathiĩ ũguo. Kana tukiuge atĩ nĩ midnight. Hapana, tukiuga good midnight. Aya, naririkane gũgĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo twĩna ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na oho twĩna mũndũ ũgwĩtwo Raphael. Reverend Raphael. Si ndio? Bas. Tonga nĩ gũkĩra ingĩrĩ gĩtonga korwo tonga nĩ gwĩtũma ingĩrĩ ndatonga. Niĩ njĩtagwo Mike Mugera na ndĩrathikĩrĩria show ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra gũkũ kwa Inooro FM. Nĩ Njomo wa Nyathĩra na Bosco nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racũria na Njomo wa Nyathĩra. Nĩ tabarĩra ya Racũria. Kisha kaleta shida, kaleta madhara dogo dogo. Nini? Katua thimu. Hello Inooro, good morning. Hello. Kisha kapotea. Thaa thita katukia dakika ni 31 gũkũ cagũrĩte Nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Halo Inooro. Jambo. Guten Morgen, Jomo. Guten Morgen my brother, how are you doing? I'm fine, thank you. Ah, nimefurahia kuongea nawe. Hata mimi nimefurahia ile mambo juu unajua sasa kupatana hapa kwa hii mitambo tunaianza hii ya Inooro. Shuka Mungu Baba. Nakwambia shuka Mungu Baba. Shuka tukuone. Ah, ndakuri mwani ngari mweje na nĩ kũgata twathimĩte gatayaga na mbura. One hu. Ayo kĩrĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kĩngũrĩ reke njĩte andũ aya me haha mũndũ ũgwĩtwo wa Jane wa Gĩthega, mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai wa Kamanũ, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthenya, mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta rĩrĩ. Makĩria mũkũmenya Mwangi Njogo na wa Kamanũ rĩ. Yes. Aikaria harĩa ũruku rĩ. Harĩa gathanjĩ ndũrũ ĩnyitagwo yothe. Reke tũgĩikarie haha ũguo nĩamenya kĩrĩa tũreheirio ũmũthĩ. Toguo. Akoya ni moto wa kuotea habari. Magui meko. Mau magui makuaga tabo. Kwanja macio kwanja nginyagia kwanja nginyagia kwanja nginyagia ũmakũgie nĩgetha nginya. Tũthakĩre rwĩmbo rũrũ rwa rĩrĩ. Mushroom. Mushroom. Enyi ndugu zangu sikilizeni enyi ndugu zangu. We mundu anjonjoro. Njira. Taina wega. Enyi ndugu zangu. Enyi ndugu zangu sikilizeni niwaambie. Enyi ndugu zangu sikilizeni niwaambie wakati nilipo. Ah, nĩ na mashabiki reke ngwĩre na nĩmendete ũrĩa wega. Kũnogoka kũnogoka. Alegi mũno Jomo, tũgĩikarĩtie haha wega ta wega. Asante sana. Asante. Ah, katu. Enyi ndugu tusikilizeni niwaambie. Yeah, you're my brother. Nasiliki mzuri, but then nasiliki mzuri, nasikiaga mzuri. Enyi ndugu sikilizeni niwaambie. Hii ni ya nani? No ruboro okajire na wao. Halo Inooro. Jambo. Jambo. Rũciũ tũrajara tũgaciarĩtara gatanga. Gũkũ tũramũthikĩria gũtagĩrĩire na cika masaa. Na wĩkiria. Ngwenda gwĩkia rĩrĩ. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo nĩguo transport gatũra ngwenda kũmũikia mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki wa kũrũnga. Electa Njoka. Na atumia othe a Gatanga Mũrang'a kaunti-rĩ. Yes. Maikare mĩtambo-inĩ. Na gũkũ gabura nĩ kega biũ na ũngĩkĩona ihinda rĩ. Ĩĩ rĩrĩ. Ũngĩtũthakĩra rwĩmbo rwa Njanji ndũgamĩte kĩhingo-inĩ rĩ. Ngoro yakwa ta maka no igue ĩiganĩrĩte. Yes. No tũigue tũgĩtwĩkia mũno tũgĩikare nawe nginya rĩthũe. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwaũ? Rwa George Munya ndũgamĩte kĩhingo-inĩ. Ah, ti rũu ũretia rũu rũngĩ. Enyi ndugu sikilizeni niwaambie kuvunja vunja vikombe. Mũrĩithi John Nyoka. Hapana, inaitwa kweli ndugu rwa mũndũ wĩtwo Johnson Mukabi. Oh, ũguo nĩ ngwĩte. Tuothe nginya rĩtwa. Nginya rĩtwa. Nginya mũno mũrata wakwa. Thengi mũrata wa mwathani. Ndio kabisa. Enyi ndugu sikilizeni niwaambie. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie kwa kuwa nilikuoa bibi moja mrembo kama kaleta sara vunja vunja vikombe vunja vunja visani. Ayu Na wandugu wangu wote wanikataa, na wandugu wangu wote wanikataa, wanasema ungaende, hatutaki hasara, ungaende kwao, ungaende kwao. Yes. Kweli ndugu sikilizeni waambieni, kweli ndugu sikilizeni waambie, kwa kuwa nilipooa bibi moja mrembo na makaleta sara, kavunja vunja kombe, kavunja vunja sahani. Usiibe, ukiiba we utafungwa bure. Usiue, ukiua we utapata dhambi. Usipige mke wako, yeye atakutoroka. Usitusi mume wako, yeye hataishi nawe. Tukatike wazee, tukatike hey. Furahia miziki ya wazee. Tukatike wazee, tukatike, tukatike wazee, tukatike eh, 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 eh. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie, kweli ndugu sikilizeni niwaambie, wakati nilipooa bibi moja mrembo na akaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visahani. Ndugu zangu wote walikataa, ndugu zangu wote walikataa, walisema afunge aende, hatutaki hasara, afunge aende kwao, afunge aende kwao. Kweli ndugu sikilizeni niwaambie, kweli ndugu sikilizeni niwaambie, wakati nilipooa bibi moja mrembo na akaleta hasara, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visahani, kuvunja vunja vikombe, kuvunja vunja visahani. Usiibe, ukiiba we utafungwa bure. Usiue, ukiua we utapata dhambi. Nĩ Jomo wa Nyathira na Bosco rĩu bũrũri tũigue woni waku. Jomo wa Nyathira na Bosco. Na ukirigo kiguo guo kamenyaga ati hinde hiothe ati nitugukigira thiini wa ndereti kana thiini wa ndereti itu officially ndagĩka nĩ cigana ndagĩka nĩ 18 nigetha tuingire thiini wa ndereti itu officially. Ririkana umuthi ndereti nĩ hiũ leo ni moto kama basi. Huyu anaongelea wapi huyu? Haya basi. Alinor. Alinor. Jambo. Toka nao. Yes. Na mũndũ wĩtwo gĩthĩne country bus. Ũcitokire tũthakire ruo rwa kĩarũtara rũu rugaga atĩrĩrĩ. Ngĩũria andũ aitũ kaĩ ndaringĩiroge na ndirĩ ndaruma Ngai. Na tũigue twĩ na mũtumia wakwa wĩtagwo Sharon ya jeshi yothe ya Burugal. Atĩrĩ mũtumia kwĩ hau? Ta mũhe thimũ. Akũgeithie? Ĩni. Etagwo atĩa? Hello? Hello babe. Bei ya mũthuri ũcio? Uko aje? Niko poa. Uko fiti? Njĩtagwo Jomo wa Nyathira. Mũthuri ũcio nĩ ũmwendete? Mũno. Nĩ ũkaga tene? Ĩni. Seriously? Ĩni. Ndaceragĩrwo kũinũka? Aca ndaceragĩrwo nĩ akoraga mũciĩ. Nĩ ũmũhoyagĩra? Maita maingĩ. Ũmũthĩ nĩ ũkũhoete na ndũkahenanie? Ĩni. Wahoya atĩa? Yagitĩrwo. Tauga ũrĩa ugire ũkĩhoya. Aca tũkwĩranĩte na Ngai. Ta mũhoera mĩtambo-inĩ. Hoera mũthuri ũcio tondũ mũthuri ũcio nĩ wa bata. Ndagĩka igĩrĩ oro tu uge mwĩre ciugo cia bata aigue wega. Manĩgũtheka ũratheka tukiuga warie na Ngai. Aca no wamenya kwarĩti na Ngai nĩngũmwĩrĩte korwo gwathagĩraga mũgitĩre eyuriumagara na ihĩndũkĩro. Taria na Ngai ũmwĩre ndeto icio. Nĩngũmwĩrĩte na ihinda rĩa kũmwĩra rĩ hakuhĩ gũkinya ningĩ ndĩmũririkanie. Ta mũrore maitho-inĩ mũthuri ũcio. Ndĩmũrorete. Ta mwĩre nĩ ũmwendete. Ndĩmwendete nĩ ũyũ. Ĩĩ mwĩre tu. Nĩngwendete. Gweta rĩtwa rĩake na ũmwĩre I love you babe. Ngai ta mũhe thimũ ta mũnengere. Nĩoĩ. Mũnengere thimũ nake akwĩre. Sawa. Haya mũthuri. Mũtongoria. Tera mũtumia ũcio nĩ ũmwendete ta mũrore maitho. Nĩ ndĩmwendete. Mwĩre tu mwĩre hi no mũte rĩtwa rĩake hi bibi wakwa. Hi Sharon. Yes. Mwĩre I love you so much. I love you so much. I love you, baby. Thank you mũthuri. Gita mpya Studio 56 Igwĩtũmahe pete na twabana ningĩtuorimo ta tũrĩa tũhenanagio nĩ Akenya karibu Kenya gĩtũmahe tũrĩ thakame-inĩ na Nĩngũkũhũrĩra mũrĩithi wa kwĩrũ nĩngũgwetha nĩtũgwethana shauri ya under 14 gita mpya aina. Haya, ni kama hamkusikia vizuri. Atinatowethana uongo. Dakika ni 10 cihande wega thaa cigana cihande wega thaa 7, lakini hii hii lazima tunaanza nayo from tops once again. Tutigai maheni, tutigwethana irakai mundu ma mizi kutafuti, wacha wacha uongo. Ama ni aje na buda gani ana 18 ana 14 na tintogwethana. Si tuache uongo na tutaenda binguni. Ama arwanye acha uongo. Mama yesi wacha uongo. Ndio watu wana wacha uongo. Tintogwethana uongo lidia basha. Acha uongo. Pigwe tena from tops. Under 14 gita mpya Studio 56 Igwito maheni pete na twabana ningetuolimo tatulia tuhenanagio nĩ Akenya karibu Kenya itu maheni tũrĩ thakame-inĩ na mahĩndĩ-inĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Ũngĩgathiĩ gwĩka interview handũ na gwetha wĩra igue werwo nĩ tũgũkũhũrĩra tũtige namba macio nĩ maheni ndũngĩhũrĩrwo no kũigwo igũrũ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Joy wa Macharia nĩngũgwetha ũngĩhũrĩra mwendwa waku mwĩre nĩũmũmicĩte igue akwĩra ona niĩ maendia ngũmicĩte mũno macio nĩ maheni ona roria gĩkĩ kĩahũra nĩkĩ nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. Victor Surveyor Machinery naheka mũgũnda ke no nĩngũgwetha customer angĩgoka wĩra-inĩ waku mũthogorane marĩ manombe ya kwĩrerekethie nĩngoka rũciũ macio nĩ maheni ũcio ndagacoka na ndũkamwona nĩtũgwethana nĩngũgwetha we macio nĩ maheni mũtingĩethana no gũchochana. basi. Haya moto kama basi ada wacha hiyo maneno yako bwana. Under 14, thank you so much. Aya, dakika nĩ 5 nĩgetha cihande wega thaa cigana cihande wega kĩndũ gĩgwĩtwo thaa 7 nĩgetha twinĩkĩrie ithaa ritũ rĩa mbere na nĩ njiguaga wega tũkĩbonga bonga nawe haha na mabosco mami aya ũmũthĩ Bosco ndaigua ta ngĩrĩa mũndũ kanda letitũ nĩ mwaki mũndũ tũrĩ na basi kĩnjoe thimũ ciaku igĩrĩ nĩ ũndũ wa twakana. Halo Inoro. Jambo. Hello. Jambo jambo. Hello. Ndio nauri. Ona ni ndiuri. Ndio gĩtonga mahigu. Gĩtonga mahigu kwĩrwo atĩa? Na mimi sana sana. Wewe No wĩ hau mwĩnake hau ũguo. Niĩ. Ĩĩ. Atĩ Atĩ. Ngai wĩka. Aje sasa. Tera mũndũ waku nĩ ũmwendete. Abo tiga na mwinjilisti. Ĩra mũndũ waku nĩ ũmwendete. O harĩa arĩ. Ngai kĩathuri mahanĩre atĩa ndũngĩmwĩra nĩ ũmwendete? Aya mwĩre atĩrĩrĩ nĩ wendetwo nĩ gĩtonga kĩa mawingu. Atĩrĩrĩ andũ a Ngai nĩkĩ arũme mũtingĩhota kwĩra mĩbibi yanyu nĩ mũmĩendete? Tondũ niĩ wakwa nĩ ndĩmwendete biũ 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 biũ. Babe, nakupenda mahali ulipo. I love you so much. You have a beautiful smile. Nĩ wakwa ndamwĩra mĩtambo-inĩ ketũigue tĩtũgwethana nĩkũkũithia thuri. Haro Inoro. Jambo. Jambo sana. Kũrathiĩ atĩa? Ũkarie na rĩrĩ. Ĩĩ. Na ingĩbatia nĩ kuuma Jackson ya ndũnyũ njerũ. Atĩrĩrĩ. Waku ĩkũ? Ta mwĩre nĩ ũmwendete. Mũrore maitho ta mũkĩrie. Ndamũrora. Etagwo atĩa? Etagwo Mũthoni. Ta mwĩte Mũthoni? Mwĩte Mũthoni, mwĩte matatũ nginya etĩke Mũthoni. Kataretĩka. Mwĩre nĩ ũmwendete. Ta mwĩre ũmwendeire kĩ? Ĩra Mũthoni ũmwendeire kĩ? Rĩu Mũthoni. Nake nĩ akwendete? Wĩna ma na ũhoro ũcio? Ta mũnengere thimũ. Ta mũnengere thimũ Mũthoni? Nĩ agĩtĩke basi. No no nĩ aracemaire Mũthoni? Ĩĩ ndangĩrega. Mũthoni? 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 Akirĩte ki? Ta mũinĩre. Ta mũinĩre karwĩmbo ka wendo, mũinĩre rwĩmbo rwa Shifter. Ihũa rĩrĩa ngari nĩ rĩaku ti rĩa mũndũ ũngĩ tũthiĩ ta mũinĩre. Ũrĩkũ? Kisi nĩ weno. Atĩa atĩa? Ta mwĩre I love you na gĩthũngũ. Wetarĩ ta nĩ aracmile? Mũno. Nĩ araconoka? Ta mwĩre wũ nyina wa twana twakwa. Ĩka atĩrĩrĩ ta rũge ithaa na uge mathaa tũramenyithio nĩ Mũthoni waku. Mathaa kuma Koinoro tũramenyithio nĩ mũgeni wa Igata kuma Jackson ya Ndũnyũ Njerũ. Wow. Rĩu Twakana. Rĩ, tũkwendete. Thank you so much. Rĩu rĩ, Eh. ngamenya mwĩna ũrĩa tũkũmwĩta atĩa? Twĩna Joy. Mwĩna Joy. Nĩkĩ? Tondũ maitanĩra mũno. Nĩ Joy njikaragĩra. Niĩ ndimũhete gĩtĩo, ndimwendete. Arabu Jumaine rĩ, Eh. mũkĩgeithia mũturi wa mũirũ. Oh, nĩ Joy. Ah, we to rũgi ithaa tũtiaragia ũndũ ũngĩ. Rũgi ithaa rĩngĩ nĩ ithaa 7 na mathaa ũramenyithio nĩ Mathaa kũrĩa Koinoro tũramenyithio nĩ Mũrika mũgeni wa Igata. Wow. Wow. Na nĩ thaa 7 nĩ arũgama taa. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Mĩumĩri ya mĩtambĩro Mĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetio mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana.